Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano kabere ka o mweri nitukoragwo na igongona ria Monthly Prayers. Na riu Friday ya tariki 3 mweri wa gatatu nitukuhariririe igongona inene ria Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndakuma merimo yume thiini wao aria matayetekia nindametekeria merimo ino nitwameingata nitwameharagania reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we munyite ugeni ni Archbishop John Githire hamwe na Bishop Rachel Wakuria mahoya-ini maitu ma o mweri. Twigereria magongona ma nduma, twigereria magongona ma daimono, operation yothe rathie na mbere rungu rwa iria tuburi-ini kuriago na araguri twatharurukania magongona manyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni mweri wa gatatu niguo March kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini tariki 3. Ndakugosha tu ndakuneleia niwe ndainamirira tu we Ngai uria muthingu. Haleluya reba sheka rabaka yandowe ndaguthathaiya tu ni ugoka tuhoere mabataro maitu. Igane wohoraga tondu ni watuohorera kigongona, ni watuohora noguo wohora kigongona, gutire mundu utigagwo kombo-ini, kigongona kiohoraga andu othe. Ndaiga muriohore, ndaiga muriohore, gutire mundu uri kombo-ini, gutire mundu wi gikuo-ini, gutire mundu wi thina-ini, gutire mundu wi mirimo-ini. Kigongona ni kiohorwo na inyue muriohore thiini wa ritwa ria Jesu. Na ningi tuthathaiye mwene hinya wothe mirimo yothe niguo Ngai we niuhonagia ngoro meciria niuhonagia mwiri ukagira ni mahoya maitu ma o mweri nimo Monthly Prayers tariki 3 mweri wa gatatu kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. ndathiririo ni ritwa-ini ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru reba sheka ramayandere mamasia amukironio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ugakinya tene na ugoka na murata. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai nie ndi ho na ndi na thayo wa Mwathani na ngakenio ni Ngai witu na ngagoca Ngai witu ni tondu wa kuhe ihinda riega na ihinda ringi ria muthenya wa umuthi gukorwo tugitungata Ngai hamwe nawe nie nawe twi thiini wa kigongona-ini gia Theophilus Church, Theophilus TV, murata wa Ngai gukorwo turi utungata-ini uria tuhetwo nawe ni Mwathani utungata mwega wa kugocithia Ngai witu. O hari uri karibu sana mahwaini ma hwaini aria tunyitanagira nao mari mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai witu aromuririkana na Ngai witu aromurathima. Aria tunyitanagira nao mari bũrũri-inĩ wa Kenya utungata-ini uyu wa Ngai witu aromuririkana na Ngai witu aromurathima. Ngai aroririkana athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi na Ngai witu aromatoraniria maundu-ini mothe. Ithuothe twi wira wa moko ma Ngai na turi wira wa moko ma Ngai. Reke Ngai aturirikane na Ngai atutoranirie na Ngai ahurane mbara citu ni tondu ni Ngai. Mwathani arogocwo muno. Tutiriganite nawe
na mbere ya ũtũrĩte atĩa na ũikarĩte atĩa rĩ, rekei tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũrie rũtha, nĩgetha twaranĩrie niĩ nawe, na wona twetĩkĩrĩka mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, ciugo iria tũkwaria nĩ cia Ngai, ciugo iria tũkuga nĩ cia Mwathani witũ, ciugo iria tũkwaria iheanĩirwo igũrũ. Rekei tũhoe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti we Ngai kĩgongona kĩa ma, tondũ nĩ ũrĩ thayũ mũingĩ na nĩ ũrĩ wĩhokeku mũingĩ, nĩ thengio nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩhokeku waku nĩ wonekanĩte igũrũ ritũ, ũguo nĩ tũmenyete wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai wĩgocithagia, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũmakania. Nĩ ũtũgegetie na ũgatũmakia, ona ũgatũhonokia nĩ tondũ wa tha ciaku. Wĩ Ngai ũtũteithĩtie ũhoro-inĩ wa gũkũmwĩtigĩra mũno, na tũgakwĩnyihĩria mũno, na tũgakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Na tondũ we nĩwe ũtũmaga ngwatanĩro irũme, reke ngwatanĩro itũ nawe rũme. We tondũ nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe tũgereire thĩinĩ wamo, marĩ mega marĩ moru, nĩ matũmĩte tũmenye wĩ Ngai, na marehage kĩrathimo nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũracemania nao mĩtambo-inĩ ĩno, arĩa tuonanĩte nao mĩtambo-inĩ ĩno, arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Ũtũmĩte tũcemanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Mawĩra marĩa tũrutaga nĩ maku, reke makũgocithie. Ũndũ ũrĩa wothe tũgwĩka nĩ waku, reke ũgũtĩithie. Kiugo tũkwaria nĩ gĩaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke tũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru. Nĩ twanahunjia na mwĩĩro wa ngoro, tũgĩetha bĩba kũrĩ andũ. Nĩ twanahunjia na mwĩtĩo, tũgĩciria nĩ tũĩkaine nĩ tũmenyekanĩte, tũkĩgũtha gĩthũri. No nĩ twanakora atĩ rĩrĩa tũgereire twĩ mũndũ kũrĩ, kana twĩ kĩndũ kũrĩ, twĩ kĩndũ hatarĩ ũthiũ-inĩ waku. Tũteithie Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku, tũteithie Ngai witũ nĩ tondũ wa hinya waku, tũteithie Mwathani witũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa maũndũ mothe. We nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno, we nĩwe ũhotani na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Nĩ Jesũ kĩgongona gĩtheru ũratoranĩrie mbara cia mĩthemba yothe, mũtharaba igũrũ na aroiga wĩra nĩ warĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twakwĩnyihĩria mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũruta arĩ we, wĩtĩkĩre gũtũthomithia arĩ we, wĩtĩkĩre hinya waku wonekane igũrũ ritũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ithuothe twetĩkanĩria hamwe ithuothe na tuoiga amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aroneneha mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesũ Kristo ũrĩa twendete na ũrĩa twaragia ũhoro wake, muoyo. Na andũ ake arĩa maraigua ndũmĩrĩri yake me muoyo. Ona ithuĩ tũraria ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ muoyo. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũkorwo wĩ kaburi-inĩ, ona marahingũria maitho ũguo magakora wĩ screen-inĩ, ona wĩ woro-inĩ, makaigua ta mangĩthira. Mwathani arogocwo. No tũkoretwo twĩ muoyo tũgocithie Ngai witũ. Tũkoretwo twĩ muoyo twambararia rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mwĩrĩ waku mone ũgĩcoka tĩri-inĩ ihinda rĩtarĩ ikinyu.
no ugitiri uria tukoretwo naguo ona ti wa mundu wina mwiri na thakame ni wa kiugo kia Ngai kiria twitikitie. Kiugo kiria witikitie itikia nikio gikugitagira. Kiugo kiria njitikitie itikia nikio kingitagira. Njitikia nikio kingitagira. Mwathani arogocwo. Menya nginya na thiini wa family-ini cianyu kuria andu makuonaga makaigua ta meguthira, kuria andu makuonaga makaigua ati mangiona gicuma makoigirire kia mututhire nikio kingiko gikeno kiao, no ni meguikaraga magiturangagwo ni ngoro na nio megukua tene tondu we nani tuthuritwo ni Ngai witu nigetha tugoce Ngai uria watwendire na Ngai uria twaragia uhoro wake. Mwathani arogocwo. Uguo Saitani na mibango yake iria bangiire andu a Ngai ndikinyanira. Ngakwira ni ngatho muno ni tondu wa uria tukoretwo tukinyitanira nawe na ni tondu wa uria tukoretwo tukiruta wira wa Ngai hamwe nawe na ni tondu wa uria tukoretwo twirutaniirie muthenya na utuku. Ngacokia ngatho ni tondu wa amwe aitu amaha mahwa-ini twiriganite o muthenya uria twirigite haha na uikare witikitie ruthingo ni rumomoku na uikare witikitie Ngai witu ni atuiguite ona nie njikare njitikitie na menyete ruthingo ni rumomoku. Bwana asifiwe sana. Na njikare njitikitie uria Ngai witu abangiire ni nginya gukinyanire na Jericho iria wi thiini wayo ndukage na thieya amukira kiria wiririirie thiini wa ritwa ria Jesu. Na kirathimo giki ndekagiriria kana turekagiriria na ndungata ya Ngai Reverend Lecho gitikinyagira aria mari muku na ithui, gitikinyagira aria mari muku na Ngai, gitikinyagira aria mari uthu na ithui, gikinyagira mundu uria twendete na mundu wendete Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu ni aturuirire muno na tuthagathage maundu-ini mothe. Ona we ndungirathima kana ka neighbor ati uge riu ni ihinde ya kurathima ciana na ndi gwakwa mucii na riu tondu ndarathima ciana ciakwa ri ona ciana cia neighbor na cio niciuke ndicirathime. Mundu arathimaga muriu, mundu arathimaga mwari. Bwana asifiwe sana. Nie ndirakurathima tondu wi muriu wakwa na nitumiranitie ngoro nawe, nawe ramukira kirathimo kiu ni tondu niumiranitie ngoro nani na turarathimana na tukaiyukania ni tondu nitumiranitie ngoro na Ngai. Mwathani arotuiguirira tha na Ngai witu arotukinyiria wega na utugi wake. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari hinya muingi. Kirathimo giothe turarekereria nigigukinyirira no ni wakorwo nduri na muku nani, ni wakorwo nduri na muku na kiugo kia Ngai na ni wakorwo ni utuite matua ma gutwika ngombo njega. Bwana asifiwe sana. Na ngombo njega na njigua na njathiki. Maandiko moigaga thiini wa ibuku ria Akorinitho ati muthigari mwega ni athukagia mitugo miuru. Bwana asifiwe sana. Ndugathukie mitugo nigetha twirathimirwo ni Ngai. Ngai witu akurathime wi kuri uri, wi hari uri, uigue uiganire ni tondu wa hinya wa Mwathani na uigue uiganire ni tondu wa hinya wa Ngai. Uguo Ngai witu amurathime na mwike wega na ndukae gutuhotithia bara, ndukae gucoka na thutha, ndukae gwitigira tondu ndimwiraga kaingi na ngamwira niguo nie ndinamagirira mundu wina mwiri na thakame. Nyinamagirira Ngai uria nyendete na Ngai uria njaragia uhoro wake na Ngai uria hunjagia tondu ndahithaga ndundu. Mwathani arotuiguirira tha na ni wega gutaukagwo ni maundu na ni wega gutaukagwo ni ciugo na ni nyonete
mũtirĩ erigĩrĩre wĩra-inĩ ũyũ na mũtirĩ ahingĩrĩrie ũtaũku-inĩ wa maũndũ na mũtirĩ arigĩrĩre nĩ maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ kũmenya mũbango wa Ngai nĩ nginya ũkinyanĩre, no mĩbango ya andũ gũtirĩ ona mũbango wa mũndũ ũgũkinyanĩra. Mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame gũtirĩ mũbango wake ona ũmwe ũgũkinyanĩra, no mũbango wa Ngai witũ nĩ ũgũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngenda gũkũria weri ũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte nawe, na Ngai witũ ihinda rĩrĩa tũhe mwanya ariũ na arĩ ithe witũ, na ihinda rĩrĩa Ngai witũ ekwenda tũmũtungate nĩ tũkũmũtungata, na nĩ njũĩ o nawe wĩna gĩkeno na wĩna thayũ wa Mwathani. Ndingĩenda mũndũ kwaga thayũ, mũndũ kũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ, tondũ angĩkorwo ene mbara maraheo toro makome nĩ Ngai rĩ, we ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ maragia na arata nĩ materetaga na nĩ matwaranaga. Twarana na Ngai, kendwarane na Ngai nginya mũico wa mahinda, na Ngai witũ ndegũtũconora. Ũguo noguo onawe Ngai witũ ndegũgũconora, na maũndũ marĩa mothe tũhoete Ngai witũ nĩ ekũreka makinyanĩre. Ngai andeithĩtie kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩ mabũrũri ma nanja, marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, maũndũ mao mekũhingũka mũno, maheo maratathi na njĩra hũthũ, maheo stay kũu na njĩra hũthũ, na ngera Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ megũkũ bũrũri wa Kenya maũndũ mao mekũhũtha mũno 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 mũno, na ngera Ngai nĩ thengio. Na ngamenya tu o ũndũ ũmwe, Ngai witũ ndaragia maheni, Ngai witũ aragia tondũ nĩ Ngai. Thutha ũyũ no gũgũcoka kũhũthe maũndũ, nĩ gũgũcoka kũhũthe mĩthiĩre na mĩumagarĩre-inĩ, no ĩgũkorwo ĩkĩhũtha Saitani ecirĩtie nĩ ahũthia wĩra, no ĩgũkorwo ĩ njĩra ya kũhingũra nĩgetha wĩra wa Ngai ũkinye harĩa Ngai witũ arenda ũkinye, na tũtigwĩtigĩra na tũtikũmaka. Kĩrĩa tũgwĩka no tũgũthiĩ na mbere na gweterera Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndũkanakenerere ũndũ wothe ũtarĩ kĩgeranio. Gĩthomo gĩothe nĩ kĩrĩ kĩgeranio, no gĩthoma mũno wage kĩgeranio, wage test yondũ, menya ndũrĩ ngwatanĩro na Ngai. Kaingĩ na kaingĩ kĩgeranio kĩa mũhonoki kana kĩa mũndũ wa Ngai nĩ tũmathĩna, nĩ tũmaruo, nĩ kaũndũ wagerera thĩinĩ wako. Tũmaũndũ tũu tuothe tũtikanakũmakie kana tũkũinainie, no kĩrĩa nyendaga na kĩrĩa hoyaga Ngai nĩ atĩ we na niĩ tũtikanagwe kĩgeranio kĩa Ngai, na tũtikanoime njĩra-inĩ cia Ngai nĩ tondũ wa gũtahwo nĩ mũcukani. Mwathani arogocwo. Na ndũkanae kũnoga nĩ wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, ndũkae kũnoga nĩ wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana, ndakena nĩ gũkuona, na ndamenya wĩna thayũ wa Ngai, na ndamenya wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ndakena nĩ kũmenya nĩ wĩhokeirwo mĩhũmũ, na niĩ nĩ ndĩhokeirwo mĩhũmũ. Ũguo noguo wĩhokeirwo kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma ũkome na ũkĩre rũciũ, gĩa gũtũma ũtinde na ũkome na ũkĩre rũciũ, na gĩa gũtũma umagare na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na hinya wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Thĩno nĩ iroka kũnũhwo, na nĩ ndĩmwĩrĩte maita maingĩ, kiugo kĩa Ngai kĩracario mũthenya na ũtukũ, na andũ arĩa mahonokete na andũ arĩa mendete Ngai, ngwĩraga ihinda nĩ rĩgũkinya mateng'erio nginya nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, magithio thayũ nginya nĩ arĩa metanĩtio nao, magithio hinya nginya nĩ arĩa marĩ hakuhĩ nao. No nĩ tondũ wa ũhoti na ũtugi wa Ngai, Ngai witũ nĩ atũririkane na atũhotanĩre, na Ngai witũ ndakae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, na Ngai ndakae kũriganĩrwo nĩwe.
Mwathani arogocwo. Ndika nĩ mũramenya na nĩ ndĩmwĩrĩte ũguo rĩngĩ. Mũmena Kristo arĩ o makano-inĩ maku. Ndika nĩ ũramenya mũmena Kristo no akorwo nĩ your sister. No aretua wa ngoro theruma ya Jesu Kristo. Ndika no ũramenya mũmena Kristo no akorwo nĩ your brother. No aretua holier than thou, no nĩ mũmena Kristo. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ kũrĩ na ũru ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno na kũrĩ laini iria Saitani arahũthĩra cia gũthũkia wĩra wa Ngai witũ. Mama wa ciana akĩra ciana maitũguo nĩ aregete kũigua. Ndoka kũmwĩra Ngai ũcio mwĩraga ũhoro wake ti Ngai. Ngai ũcio amwĩraga nĩ ariũkire gũtirĩ Ngai ũkuaga. Makĩmũria uncle to nao matira understand. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na thĩna ariũ na arĩ ithe witũ na tigai kuga gũtirĩ na thĩna. Tigai kuga gũtirĩ na ruo, kwĩna ruo. Aingĩ aitũ nĩ ironda mahingĩrĩirie makagiria mahira moime. Aingĩ aitũ nĩ ruo makuĩte ruhana matunda meru me gĩkabũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra mũmena Kristo arĩ o makano-inĩ manyu na akomete itanda-inĩ cianyu, mũthiaga get together nake na mũrĩanagĩra na mũkanyuanĩra nake. No nĩ tondũ wa ũrĩa ehakĩte maguta ti mũhonoki, nĩ maguta mohonokio ehakĩte. Ariũ na arĩ ithe witũ gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno. Arata nĩ magarũrũkĩte. Arĩa ũreciragia nĩ mwahunjagia nao nĩ moimire njĩra-inĩ cia Ngai. Niĩ nĩ nyonete arata ona akwa makĩgarũrũka. Na magakwĩra we tinda hau na ũrimũ. Ũkarigwo ũũgĩ nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Makagarũrũka arata mũrutanĩtie kũraihu magathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ makoiga tumefuka sasa. Tondũ ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ arĩa marĩa mwena wa ndaimono mamenyekane mũthenya barigici na nĩ ndĩmwĩrĩte ũguo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu wĩmenye wĩ na wĩtaũkwo. No menye we Ngai ũrĩa wendete nĩwe Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. He hĩndĩ ĩrĩkinya tũtige kuga ũyũ tũthiaga kanitha ũmwe nake. Ona mwĩnake kanitha-inĩ ũgakorwo ũkĩmenya ũyũ okĩte gũkũ arĩ mũtego wa Saitani. Bwana asifiwe sana. Ũyũ okĩte gũkũ arĩ mwena wa ndaimono nĩgetha ahĩtithie ona arĩa mũrekwo ahoteka. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ikuũ iria andũ makuĩte premature death nĩcio nyingĩ. Na angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ kĩgongona kĩu kĩa premature death, ũrwaraga homa ũkamaka. Ona ũhingagwo ũkamaka. Tondũ ũrona tarĩ gĩkuũ kĩrakũgĩra.
Ngai witũ nĩ ekũndeithagia mũno mũno ũhoro wa ikuũ icio iria ikuagwo nĩ andũ materĩgĩrĩire na premature death. Na ngona nĩ kũrĩ na thĩna ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Akorwo kwanyu nĩ ũkuithĩtie mama na mĩaka mĩnyinyi, atata na mĩaka mĩnyinyi, aciari na mĩaka mĩnyinyi, ũrwaraga homa ũkamaka. Kwanja ũrwara mũrimũ ũrakoma thibitarĩ. Ũrware ũguo mũrimũ ũrakoma thibitarĩ. Haiya. Rũkoragwo arĩ rũgano na kũinaina kũnene na thĩna mũnene. No kiugo kĩa Ngai wagĩtĩkia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na wetĩkia Ngai na wehoka Ngai, nĩ ũkwĩyohorania na maũndũ marĩa manakuoha na marĩa manoha nyũmba yanyu. Ũguo no kũrĩ your uncles makuonaga makerirĩrio ũkuĩte. Nĩ kũrĩ your auntie ũkuonaga akerirĩrio ũkuĩte. Nĩ kũrĩ your sister ũkuonaga akerirĩrio ũkuĩte. No kũrĩ your sister in law ũkuonaga akorio gathikwo rĩ. Nĩ kũrĩ your brother in law ũkuonaga akaharĩrĩria mathiko na mbeca cia mũcumarĩ. No nĩ kũrĩ Ngai ũraharĩrĩria wĩ ũtũre. Nĩ kũrĩ Ngai ũraharĩrĩria wĩ ũmũhunjie. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtaũkwo niĩ ngwenda tu o ũtaũkwo we nĩ ũthamaki ũrĩa ũthamakaga thĩinĩ waku. Ndũkũmakio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngwenda ũtaũkwo niĩ nĩ ũthamaki ũrĩa ũthamakaga thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngwenda ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. No ũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa wendete na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake. Na Ngai ũyũ tũmĩte tũgomane ũmũthĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tiga kũmaka atega athire kwĩrorera mbica he mbica yakwa itonire mbica ndahũrĩtwo ngadĩ macio ũcio rĩu lefo ĩyo nĩ tumĩte ariũ na arĩ ithe witũ. Lefo ya mbica nĩ tumĩte, lefo ya mbica gũcapture Facebook-inĩ, YouTube-inĩ, icio nĩ tumĩte. Rĩu ũraroga kĩndũ gũtarĩ, onawe nĩ umĩte ho. Ya kũiywo nguo ĩyo nĩ tumĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ tũracabu Ngai wĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Tũratungata Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ tumĩte lefo-inĩ imwe na mwĩtĩkĩre nĩ mũkũrĩte. Ona ndũkanakome ũtarĩ toro atĩ nguo ciaku nĩ njie na thutha thikũ ithatũ nĩ ciacokio. Lefo ĩyo nĩ tumĩte. Ũrĩ o lefo-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩkora ũngĩtũngana na mũndũ na kamico gaku ũbatiĩ kũmũthekerera. Ũngĩtũngana na mũndũ na mbica yaku ũbatiĩ kũmũtheka. Ti atĩ Saitani ũcio aragũtwara kũrĩ we Saitani rĩ, ti atĩ ndakũĩ. Saitani nĩ akũĩ. Kwanja Saitani akũĩ nginya ũgĩkũra. Na nĩoĩ rũirigo rũrĩa ũkoragwo wĩkĩrĩirwo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Rĩu ũramakio nĩ nguo atĩ nĩ aratwarire nguo na kũu. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ aratwarire kĩratũ na kũu tumĩte lefo ĩyo. Saitani ũcio aratwarĩra kĩratũ mwĩre aya. Na nĩoĩ Saitani ũcio gũtwaragĩra mbica ĩyo nĩ anjũĩ. Na njũĩ na marĩtwa makwa. No akamenya ndĩ thĩinĩ wa thakame ya Gatũrũme. Ndĩ thĩinĩ wa thakame ya Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Setani anakujua. Kĩrĩa ekaga ndangĩgũkinyĩra tondũ wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩamenyaga ũyũ ti wa mwena wakwa. Nĩamenyaga ũyũ ti wa mwena wakwa. Ũyũ nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. Wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo. Rĩu niĩ ndũgecirie atĩrĩrĩ atĩ no woe mbica yakwa atĩ ũtware gwa Saitani atĩ Saitani ndanjũĩ. Saitani akĩũĩ nĩ niĩ ndĩmũgiaga. Akĩũĩ nĩ niĩ ndĩmũkararagia. Bwana asifiwe sana. Saitani ni akũĩ. Bwana asifiwe sana. Saitani onani ni ajũĩ. Nĩoĩ John Gĩthirĩ wa Nding'ũri. Rĩu kũmũtwarĩra kabica ka John Gĩthirĩ akũroraga ũguo akona na kaĩ we nĩwe mũkĩgu. Kaĩ we nĩwe kĩrimũ. Atĩ nĩ tarĩu atĩ akĩrĩa metagwo atĩa? Afarisai magĩtwarĩra na aragũri kabica ka Jesu Kristo. Atĩ ũyũ nĩwe ũratũgia kũrĩa Nazarethi. Bwana asifiwe sana. Atĩ kabica ka Paũlũ gakoywo gatwarĩrwo mũndũ mũgo. Tiga kũruta wĩra watũ ũkĩra ũrĩe na wĩthambe ũtige ũrimũ. Nawe tiga kũmakio nĩ tũũndũ tũu. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua andũ a Ngai. Nĩ kũrutithio wĩra mũru nĩ ndaimono. Atĩ thiĩ ũrehe nguo ciake cia thĩiniĩ, shati yake ĩrĩa endete, kabica gake. Nenako nĩakorwo akĩmenya no ũtarĩ kĩrĩa gĩa thũ ciake. Saitani akĩũĩ tũrĩ thũ ciake. Ĩno inyuĩ mũtaraga Saitani tarĩ we thũ yanyu. Nĩoĩ ona ithuĩ twĩ thũ ciake. Ngai witũ nĩ mũnene na nĩ mũtheru. Saitani nĩ akũĩ na nĩoĩ we wĩ thũ yake tondũ mũinamagĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtigage kũmakio nĩ Saitani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tigagai kũmakio nĩ tũmaũndũ tũu, nĩ tũmaũndũ tũnini. Kũrĩ angĩ mathiaga magakora rĩngĩ okorwo nĩ posters cikĩrĩtwo makambĩrĩria gũcihoera. Ona kũrĩ matũhoyaga ta utani TV-inĩ akahoya hingĩte maitho ũguo atĩ ndikone. Hĩndĩ ĩyo ahinga maitho ũguo matikone. Kana kanjorota kanua. Rĩrĩa hĩndĩ ĩyo wahinga maitho, kũrĩ ũngĩ wahinga maitho wahutia na guoko TV-inĩ screen-inĩ yake amũkĩre kũhona akahona biũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũngĩ ũkoraga nĩ niĩ screen-inĩ kana Reverend Lecho akahoria. Kũrĩ ũngĩ wahingũrĩra akena. Bwana asifiwe sana. Akoiga nĩ nyendete ndungata. Nĩwe wĩ wiki wĩna thĩna. Ti andũ othe mena thĩna, nĩwe. Na nĩ gũkua ũkuĩte meciria. Nĩ gũkua ũkuĩte ngoro. Nĩ mũtũrĩre. Rĩu ũtigĩtio gũthikwo. Waga kwĩrira. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndũkae kũguoyohio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ndũkae kũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ndũkae gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũrekei ndĩmwĩre nĩ mahoete mĩhianano. Mĩciĩ mĩingĩ mũrona na biacara nyingĩ mũrona nene irũgamĩtio nĩ mĩhianano. Bwana asifiwe sana. No ririkana towe wiki ona Musa arereirwo mĩhianano-inĩ na agĩtobora na agĩkũũra Isiraeli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndũkorwo nĩ hinya na ndũkage thayũ. Protection ĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai nĩyo nginya nyũmba yaku ĩkũheo. Nĩyo nginya indo ciaku ĩkũheo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na nigetha tukinye ha tukinyite harĩa turutanĩtie na Ngai na harĩ kĩrathimo kĩrĩa gĩtũkinyĩrĩire kĩa wega na ũtugi wa Ngai, harĩa handũ tũhandĩte. Bwana asifiwe sana. Harĩa magongona maitũ metĩkĩrĩkĩte. Na rĩaku rĩaregwo gũkorwo na thĩna mũingĩ na ũiru mũingĩ na ruo rũingĩ, nĩ rĩaku rĩaregwo. Ũngĩkona no wambĩrĩria ruo rwa ngoro ũkamenya igongona rĩaku ti rĩtĩkĩrĩku. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkona wambĩrĩria ũiru wa ngoro ũkamenya igongona rĩaku nĩ rĩaregwo. Ũngĩkona wambĩrĩria njuku, rũmena, rũthũro ũkamenya nĩ igongona rĩaku rĩtanetĩkĩrĩka. Rĩu nĩ rũhiũ retha ũrage Habili. Na Habili warigu ũmenya nĩ mũkuĩre mũtharabai-inĩ, ndarakua ũguo ũreciria. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra rĩngĩ ũmenye Habili wa ihinda rĩrĩ ũmenye nĩ mũkuĩre nĩ thakame ya Jesu Kristo, nĩ mũgũre, nĩ mwĩkĩrĩre rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũguo we Kaini nĩwe ũgũkua na magongona maku. This time loud mũbira nĩ ũragarũrũkanwo. Ũguo ndũkamake nĩ mũndũ wona agĩkũiguĩra ũiru, ũkamenya nĩ igongona rĩake rĩtanetĩkĩrĩka na rĩtigetĩkĩrĩka nĩ roho mũũru wa Kaini. Ndũkanamake nĩ mũndũ ũrĩa ũrakũmena kana ũrakũnyarara, nĩ igongona rĩake rĩtanetĩkĩrĩka. Tondũ aya magongona mao metĩkĩrĩkĩte, mendete Ngai na nĩ mendanĩte. Nyonaga mũkĩgeithania haha ta mũwaine. Bwana asifiwe sana. Tondũ igongona rĩa andũ a Ngai rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ gĩkeno gĩkoragwo kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo mũgeithanagia. Ngeithi ikoragwo ci cia baba, ikoragwo ci cia Ngai witũ. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Ona nyonaga rĩngĩ ũmwe wanyu acererwo agĩikara thikũ ya mbere na ya kerĩ, ũkona nĩ andĩkĩrwo ka message. Nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Nĩ tondũ wa wendo wa Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Na nĩ Ngai wĩ wendo mũingĩ ta ũcio ũrĩ naguo ngoro-inĩ yaku. We wĩna wendo mũingĩ tondũ wa rĩrĩ, igongona rĩaku nĩ rĩtĩkĩrĩku. We wĩna wendo mũingĩ tondũ wa rĩrĩ, igongona rĩaku nĩ rĩamũkĩrĩtwo nĩ Ngai. Nĩkĩo wĩna wendo wa mũndũ ũcio ũngĩ na ndũngĩmwĩka ũũru. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna kana ũmake, na ndũkae kũmakio nĩ ndaimono. Menya Jesu Kristo arĩ wĩra-inĩ, akĩharĩrĩria gũka nĩgetha agĩre kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngeithi nĩ njega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Menya igongona rĩaku nĩ rĩtĩkĩrĩku. Menya ngoro yaku nĩ theru. Menya meciria maku nĩ matheru. Na ndũrĩ haha nĩgetha ũtorio nĩ mbara, wĩ haha nĩgetha ũtoranie. Na nĩkĩo ndakwĩrwo menye Saitani nĩ akũĩ, na Saitani akũĩ ta thũ yake. Saitani ndakũĩ ta mũrata. Ta rĩu niĩ Saitani ndangĩmenya ta mũrata wake tondũ ti mũrata wakwa. Anjũĩ ta thũ ĩrĩa mugagĩrĩria mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Menya igongona rĩaku nĩ rĩtĩkĩrĩku. Nĩkĩo Kaini araigua gũkũraga na gũkũnina. Na ndũkaguoyohio nĩ ndaimono. Wona mũndũ wĩna ũiru nawe na ũũru nawe, ũgakunya mahiga ũkamenya ũyũ rĩ nĩ Kaini, nĩ igongona rĩake rĩtetĩkĩrĩkĩte. Wĩra wa ndaimono nĩ mũingĩ. Ici no cio irahinga makanitha, itikũrio nĩ hote. Nĩ tondũ igongona ritũ nĩ rĩtĩkĩrĩku.
menya igongona rĩaku nĩ rĩtĩkĩrĩku. Bwana asifiwe sana. Noni Theophilus TV Murang'a. Ithano na ndona nĩ twandĩkĩrwo nĩ andũ maiganona nĩ kamũra-inĩ ga kenda, na nĩ ngwenda tũthome na nĩ tũcokerete handũ haha wega na nĩ hangenetie mũno, na ndũkanamakio nĩ ruo rũrĩa ũrĩgeragĩrio rĩrĩa wĩ rũgendo-inĩ. Ndũkanamake nĩ mbara iria ũragerera thĩinĩ wacio. Makio nĩ ũrarũa mbara icio mwĩnaũ. Ũngĩkorwo mbara ciothe ũrarũa mwĩna Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ũcio ndahotagwo, ndarĩ ahotwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanarũe mbara ciũrimũ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ateithagia andũ a Ngai na makarũa mbara njega na ĩkahotanwo nĩ Ngai witũ. Nĩ njetereire ũira kuma tũnua-inĩ twanyu, tondũ Ngai ũcio tũraria ũhoro wake rĩ, nĩ agĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire nĩ kũina rwĩmbo rwerũ ta rũrũ rũinirwo nĩ andũ a Ngai. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na rwĩmbo ruotoria, tondũ nĩ ũtoranĩirio nĩ Ngai. Na ndũkaine rwĩmbo rũrĩa andũ arĩa angĩ maraina. Ũkũgĩa na ũira waku. Ũkũgĩa na ũira waku we wa gũtũma ũtũũre ũgocete Ngai. Ũkũgĩa na hinya mwerũ wa gũtũma ũtũũre ugĩte Ngai nĩ agĩrĩire. Nĩ andũ aingĩ mũno ona matiĩtarĩka arĩa macokeirio mĩgũnda yao, angĩ ona matiarĩ na mwĩhoko. Nĩ andũ aingĩ mũno macokeirio nyũmba ciao na angĩ ona matiarĩ na mwĩhoko. Na tareke ngwĩre nyũmba ingĩ ona itiarĩ na maratathi, mĩgũnda ingĩ ona ndĩarĩ na taitũ atĩ nĩ gũco. No Ngai ndaramakio nĩ maratathi. Ngai ndaramakio nĩ taitũ deed. Ngai ndaramakio nĩ document ĩrĩa wĩnayo kana ĩrĩa ũtarĩ. Ngai aramakio nĩ wĩtĩkĩtie atĩa na wĩhokete atĩa. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Gũtirĩ kĩndũ kĩa andũ a Ngai gĩkũra, na gũtirĩ kĩndũ kĩa andũ a Ngai arĩa twĩnao thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus gĩkũra, na mũtigũikara mũrĩ athĩni inyuĩ. Mũgũtũra mwambararĩtie uge wa Ngai na hinya wa Ngai, na mũtũre mugĩte ũyũ Ngai nĩ agĩrĩire. Mũtũre mugĩte ũyũ Ngai nĩ mũtheru, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai egwĩka ũrĩa ũgũtũma nginya andũ arĩa makũrigicĩirie mamenye ũtungataga Ngai wĩ muoyo, na mamenye ũtungataga Ngai ũiguaga. Mamenye waragia na Ngai ũiguaga. Na indo iria ũrehokerwo moko-inĩ maku nĩ cia kũgocithia Ngai. Wĩra ũrĩa ũrehokerwo moko-inĩ maku nĩ wa kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ agĩrĩire mahinda marĩ mothe. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake akoragwo mwĩhokeku, na gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. Maũndũ mothe mekĩkaga me mũbango-inĩ wa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano kamũra-inĩ ga kenda, na hĩndĩ ĩyo makĩina rwĩmbo rwerũ makiuga atĩrĩ, werĩ nĩwe mwagĩrĩru wa kũiyũkia mbuku ũmethũre tũtembe tũu twayo,
amu nĩ wathĩnjirwo ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku, a mĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe na nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ mũtheru, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ mũtheru na nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti, na ndarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Na nĩkĩ atoranirie, Bwana asifiwe sana, nake akĩinĩrwo rwĩmbo rwerũ akĩrwo we nĩ wagĩrĩire mũno, na we nĩwe mwagĩrĩru wa kũiyũkia mbuku ĩno, we nĩwe mwagĩrĩru wa kũiyũkia ibuku rĩrĩ, tondũ we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũgũrĩra Ngai andũ, na nĩwe wagũrĩire Ngai andũ na thakame ĩrĩa waitire mũtharaba igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩwe wagũrĩire Ngai andũ na thakame ĩrĩa waitire mũtharaba igũrũ. Ariũ na ithe witũ, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, menyai tũrĩ agũre na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩgũre na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndũkareke wĩra wa Ngai ũhotome kana ũhatĩrĩrio nĩ ndaimono. Wĩ muoyo wĩroreire, mũtikanae kũrwo nĩ hinya nĩ maũndũ marĩa andũ maragerera thĩinĩ wamo. Mũtikanae kũrwo nĩ hinya nĩ mbara iria andũ maragerera thĩinĩ wacio. Bwana asifiwe sana. Ngai aragia mbere akĩarĩria andũ ake, na ũmenyerere mũno ndũgakorwo nĩ ũraikio kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai. Ũndũ-inĩ ũyũ ũmenyerere mũno ndũkahe kũgwa kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai, na ndũkoime njĩra-inĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Ũyũ Jesu tũraria ũhoro wake, nĩwe waririe ũhoro wake nĩ Johana, nĩwe waririe ũhoro wake thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ũcio Jesu tũraria ũhoro wake nĩ muoyo, ndatũraga kaburi-inĩ, muoyo. Na hĩndĩ ĩyo makĩina rwĩmbo rwerũ makiuga atĩrĩ, werĩ nĩwe mwagĩrĩru. Na wagĩrĩire nĩkĩ? Wagĩrĩire nĩgetha ũiyũkie mbuku ũmethure tũtembe tũu twayo. Bwana asifiwe sana. Amu nĩ wathĩnjirwo, we nĩ wathĩnjirwo, Jesu nĩ wathĩnjirwo, na nĩ Johana thĩinĩ wa Roho Mũtheru, roho wa ũguũrio, roho wa ũguũrio nĩgetha ũnyite. Thĩinĩ wa roho-inĩ wa ũguũrio akiuga we nĩ wathĩnjirwo, na we wathĩnjirwo ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame ĩrĩa waitire, ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku, andũ a mĩhĩrĩga yothe ũkĩmagũra na thakame yaku. Johana ũyũ wa ũguũrio, Johana mwendwa, roho-inĩ wa ũguũrio akiuga we nĩ wathĩnjirwo. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ mwĩhokeku, nĩ mũtongu, nĩwe mwene indo cia thĩ. Nĩkĩ kĩu wĩnakĩo tahetwo nĩ Ngai? Nĩkĩ gĩkĩ ndĩnakĩo itahetwo nĩ Ngai? Nĩ atĩa we ũngĩhota kwĩĩkĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩkĩ ũngĩhota kwĩongerera? No ũhote kwĩongerera nginya kĩĩga kĩa mwĩrĩ? Nĩkĩ mũndũ angĩhota kwĩhe atahereirwo igũrũ? Nĩkĩ mũndũ angĩhota kwĩongerera aiko nginya kara ndũngĩhota kwĩongerera rĩ? Meciria ndũngĩhota kwĩongerera rĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ we nĩ wathĩnjirwo ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku mĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe na nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe. We nĩ wathĩnjirwo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10
ukimatua kirinde gya guthamakagirwo ni Ngai witu no ukimatua amuthinjagiri na nio aguthamakaga thi. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue Jesu Kristo uyu twitikitie uyu wathinjirwo agitugura na thakame yake niwe tutuite athamaki thiini wa thi. Ogwo wi mutue muthamaki kugerera thakame-ini ino yaitikire ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wa iguru muno. Ogwo ndi mutue muthamaki wa guthamakira thi ino. Ndi mutue muthamaki wa guthamakira migunda ya thi ino. Ndi mutue muthamaki wa guthamakira manyumba ma thi ino. Nie ndi mutue muthamaki onawe tuika muthamaki wa guthamakira indo iria iroka moko-ini maku. Tuika muthamaki wa guthamakira biashara ciaku. Tuika muthamaki wa guthamakira nyumba yaku. Tuika muthamaki wa guthamakira biashara iyo yaku. Niganagio maingi muno ni mutumia wakwa akanjira ndukanaine rwimbo rwa ni kumwa andu makiina. Ndukanoige ni kuritu andu makiuga ni kuritu. Tondu Jesu ni atutuite athamaki aguthamakira thi ino. Mwathani arotuiguirira tha. Andu magikaya ng'aragu we ndwikaya ng'aragu. Andu magikaya thina we ndwikaya thina tondu wi muthamaki thiini wa thi ino ya Ngai kugerera thakame-ini iria ikugurite na iria igurite. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ati ukimatua kirinde gya guthamakagirwo ni Ngai. Jesu agitutua kirinde gya guthamakagirwo ni Ngai muthenya na utuku. Through thakame iria itire, through kugurwo kuria agurirwo kwaruo na igongona riria arutire riega na ritikiriku. Agituma nduike mundu wa bata maitho-ini ma Jehova Jireh. Agituma we tuike mundu wa bata maitho-ini ma Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. We tuike mundu wa bata. Andu aria muciaranirwo nao no mone ta utari kiene. Andu aitura riaku no mone ta utari kiene. Andu aria murutaga wira nao no mone ta utari kiene. Muthuri waku no one ta utari bata. Mutumia waku no one ta utari bata. No ririkana ni Ngai ugutuite kirinde gya guthamakagirwo ni Ngai. We urathamakirwo ni Ngai. We urathamakirwo ni hinya wa matu-ini. We urathamakirwo ni thakame iria itikire mutharaba iguru. Urathamakirwo ni Jesu Kristo. Urathamakirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agigutua muthinjiri Ngai wake. Ngai agigutua amuthinjagiri. Ngai agitutua andu ake akumuthinjagira muthenya na utuku. Na kwanirira na tukoiga wi mwagiriru Ngai. Na kwanirira na tukoiga wi mutheru mwene thayu. Wi mutheru mwene hinya, wi mutheru mwene uhoti. We mutheru we utacenjagia na utagarurukaga. Na nio aguthamaka thi. We niwe wa guthamaka thi we. Ndugethe mundu ungi. Ona ndukarore mwena worio kana wa motho kana mbere kana thutha hau uri niwe utuitwo wa guthamaka thi. Na ndukae gwitigira kana kurwo ni hinya. Ndukae kurwo ni thayu muru na mwore wa ithe witu. Hau uri Bwana asifiwe sana. Utuitwo muthamaki wa thi. Ogwo ndutuitwo muthamaki wa bururi. Utuitwo muthamaki wa thi. Wewe munene gukira thamaki aria methurite magathamakira bururi uyu, magathamakira bururi uyu. Utuitwo muthamaki wa thi yothe. Ogwo nie nduitwo muthamaki wa thi yothe. Na ndi haha ndi guthamakira thi yothe ni tondu wa hinya no tugi wa Ngai. Tondu ni Ngai utumite nduike uguo. Ni Ngai utumite njikare uguo. Ndi haha ndi guthamakira thi yothe tondu uria unduite muthamaki no utumite nduike muthamaki. Igongona riake niriretikirikire mutharaba iguru muthenya barigisi. Igongona ria thakame riretikirika mutharaba iguru muthenya barigisi. Igongona ria thakame rirathambia ndirathera ndiretikirika gutuika muthamaki wa thi. Na haha ti ndigiri irarorwo, ti PhD irarorwo, haha ti certificate irarorwo. Hallelujah. Irarorwo witikio na hinya wa Ngai.
no torania wa Ngai no thingu no theru no horo ria wi wama uria tari hindi utegucenjia na tondu na igongona riakwa niritikiriku tiga kuigua uiru wikaini nie ni ngutura ndigukua ta Habili we niwe ugukua return to the sender ona we tiga gwitikira gutorio tondu we niwe wamuritwo na niwe twitwo muthamaki na tondu igongona riaku niritikiriku na Jesu ria umite thutha niwe urarutire igongona riega na ritikiriku kuna menya we ndugukua this time round ni Kaini urakua ucio wina uiru na wira waku ucio wina uiru na wira wa Ngai ucio renda guhotomia kigongona kia Ngai niwe ukuhotoma thire Mwathani arotuiguirira tha Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni aritha ati ukimatua kirinde gia guthamakagirwo ni Ngai ni kiugo kiritu through guthinjwo kwa Jesu Kristo through thakame ria itikire mutharaba iguru kirinde giciri athĩnjĩri Ngai mecirĩtie na Kaini mecirĩtie ni manino thamaki wa Jesu agikora kirinde ni kuohorwo kire ohorwo kombo-ini kirinde ni kuheo kiraheo madaraka ni kuheo kiraheo mamlaka na nimo twamukirite hwaini wa muthenya wa umuthi mamlaka ma kumenya Ngai ni Ngai mamlaka ma kumenya hinya wa Ngai ni muingi mamlaka ma kumenya ati ni gutuo tutwitwo kirinde gia guthamakagirwo ni Ngai uguo tuthamakagirwo ni Ngai na ngwirire wona igongona riaku riaregwo ukamenya we wi Kaini ugatiga uiru wa andu aria magongona mao metikiritwo wona igongona riakwa rietikirika tiga uiru tondu riu ni kibango retha uteme mundu mutwe ni kihigo retha uguthe mundu niwe gikugutha niwe gikunanga maguru niwe gikunanga moko kihiga kiu retha tondu mundu ri igongona riake ritikiritwo ni Ngai gutiri ugukua na gutiri uguthira ni tukwiriirwo mutharabaini ruo rwa gikuo ni tondu wa igongona gwitikirika ruo ruru rathirire mutharaba iguru Bwana asifiwe sana igongona ria Jesu Kristo rietikirika athĩnjĩri Ngai makiigua uiru na makiigua uru makimenya no mamuragire no nake agikorwo thakame ĩno ĩraitika tita ya Kaini tita ya Habili ĩno ĩraitika ya mundu wa Ngai nigetha yohore kirindi tutiiwo ni kiugo kia Ngai tutiye kiugo kia Ngai tutiiwo ni Ngai na ithuĩ tutiye Ngai Bwana asifiwe sana nikio Jesu akuire ni tondu witu tuohorwo ukimatua kirindi gia guthamakagirwo ni Ngai witu na ukimatua amuthinjagiri na nio aguthamakaga thi uguo twitwo mundu wa guthamakaga thi utwitwo mundu wina uhoti munene muno utwitwo mundu wina hinya muingi muno Ngai witu arokuririkana na Ngai witu arokuhotanira ngicoka ngirora ngiigua mugamba wa araika aingi mathiururukiirie giti kiria gia uthamaki na ciumbe icio imuoyo ona athuri na uria maiganaga ni 10,000 maita 10,000 na 1,000 cia 1,000 ketombe tukinya ukamane ni 12 na 11 hau hangi ni tugathoma rucio we hau na no wenda kuneana muturire waku kuri Mwathani uga thutha wakwa Jehova Ngai torio turaga muoyo thabia na utherie honokia nĩnduĩte matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani nake akanyumbũra twakinya ũthamaki-inĩ wa Ngai ndahera mawĩhia na mawaganu makwa ngĩenda gũtũũrio nĩwe Ngai Ngai witũ rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere naguo wega no tugi wa Ngai ũikarage hamwe na andũ aya ndamathĩrĩria roho mũtheru wa Ngai nigetha marute na mathomithie maundu maria matari hindi mategukinya na maundu maria mari hitho-ini nigetha amathomithia matue matua mega na marumu guikara kiugo-ini kia Ngai na ni wega-ini no tugi-ini wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai roho mũtheru na ithuothe o haria mundu ari tuge amen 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 Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maundu mega na Ngai witũ aromũtoraniria ari na rithe witũ
rekei tunyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ na twĩtĩkanĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake. Wĩrutanĩrie nĩ tondũ wa gũtũrio nĩ Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũikare hamwe nawe, ũtwarane hamwe nawe. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũkũgitĩre na ũkũmenyerere na ũgũtũrie kiugo-inĩ kĩa Ngai, na wega ũcio wa Ngai ũtwarane nawe mũthenya na ũtukũ. Rĩrĩa kũrĩ thĩna, rĩrĩa kũrĩ ũgwati, ũtwarane hamwe nawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũgĩe na thayũ na ũtugi wa Ngai. Tuonane rũciũ rũcinĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you.
wakundwira ndarokaga orochine geraga Ngai wega mumenyo mwene wakire yehorirwo thimo ngiro nenda afutwira nenda rerira muno ona ngiyurone ruo nakieha keinge goro nerira geria ogokua gerireria thino thire umuthi uyu nieriraga Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na Ngai urwo ni wega no tugi wa Ngai ndatinda menyereirwo ni Mwathani na ndatinda ndihokete Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno no mihango hapa na pale guikuruka kwambata no yothe no ya kugocithia ithe witu ni tondu ni mutugi. Mwathani arogocwo muno. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na twi thiini wa mahoya-ini ma hwaini na twihokeirwo nie nawe utungata uyu ni Ngai uguo wi hari uri wiguage wi ndungata ya Ngai wiguage ni hari wira wihokeirwo mahoya-ini ma hwaini ni hari utungata wihokeirwo na nikio ngwitaga ndungata. Mwathani arogocwo ngamenya ni kwihokerwo wihokeirwo na ni kwihokerwo ndihokeirwo tukehokerwo na tukanyitithanio andu eri manyitithanitio ni tondu wa kwihokerwo tukanengerwo wira turute nigetha tugocithie
Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũgĩ umanaga na kũrĩ Ngai, no menyo umanaga na kũrĩ Ngai, no taũku wa maũndũ ona ũcaũku wa ngoro umanaga na kũrĩ Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno mũno wĩ harĩa ũrĩ. Ngai witũ akũririkane na agũtoranĩrie, na Ngai witũ akũnyite guoko arĩwe, tondũ ndereka ũgwe irima ona rĩrĩkũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũrathiĩ tũrikĩrĩte ũtungata-inĩ mũno, nĩ tũrathiĩ tũhĩgĩrĩire kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na nĩ ngwendaga twahoya nĩ tũgũcoka na harĩa thutha hanini thĩinĩ wa Ezekieli 34 harĩa tũrakinyirie mũthenya wa ira, nĩgetha tũthiĩ na mbere na reference ĩyo ya kũguũrĩrio ithatũ thĩinĩ wa ũhoro wa kanitha ũrĩa ũrĩ Saride. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Twakũinamĩrĩra mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, na twagwĩtĩkia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. We wĩ Ngai na nĩwe ũtũthurĩte na ũgatũhonokia. We nĩwe ũtwamũrĩte na ũgatwĩhokera wĩra ũyũ. Ti kwagĩrĩra twagĩrĩire maitho-inĩ maku Ngai, ti kũgacĩra tũgacĩire. Tũkũrĩire mehia-inĩ, tũkehia, tũgeka maũndũ maingĩ marĩ magigi, no ũgatũiguĩrĩra tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũtũhonokagia na ũtugi waku, ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ, nĩ tondũ ririkana tũrĩ andũ na tũrĩ wĩra wa moko maku. Nĩ thengio nĩ gũtũririkana, nĩ thengio nĩ gũtũthambia na gũtũtheria, nĩ thengio nĩ gũtũthura na gũtwamũra, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũtigithũkania na mehia na mawaganu. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mahoya-inĩ maya ũtwĩhokeire mahwaĩ-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ njũĩ thũ nĩ nyingĩ cia ũhoro ũyũ, na nĩ njũĩ ũhoro nĩ ũrĩ thũ, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ thũ cia ũhoro ũyũ no cio thũ citũ. Tũiguĩrĩre tha no tũhe roho wa ũũgĩ, no tũtoranĩrie kũrĩ thũ citũ, no tũtoranĩrie Ngai wakwa mwathani wakwa kũrĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, arĩa a thunagogi ya Saitani. Ngai wakwa mwathani wakwa tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Mbara ciothe nĩ ciaku, nĩwe ũrũaga na ũkahotana. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mwathani nĩ twetereire ũũgĩ mũingĩ kuma na kũrĩ we, no menye na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Tũtongorie mũthamaki wa thamaki. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, niĩ ndĩ moko-inĩ maku, ndungata ciaku ciothe ci moko-inĩ maku, andũ aya nĩ andũ aku mwathani me moko-inĩ maku. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ ũrĩ wĩhokeku mũingĩ. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia, ona gũtirĩ hĩndĩ gĩkũgarũrũka, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Rekei Jehova Jire aikare na ithuĩ. Ngai witũ tũikarie, na nĩ ũĩ gũikario nĩ Ngai ndũrĩ ũndũ wonaga mũnene, tondũ nĩwe mwene thĩ, nĩwe mwene ũhotani, na nĩwe mwene hinya. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũraingĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 34, na tũroimĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ithatũ, na tũrathoma kamũra-inĩ ka mbere, na tũrakinyia o harĩa ũguo hakuhĩ kamũra-inĩ ga 6-7, na no kũrĩ maũndũ maritũ marĩa tũrathomire na tũranyita. Na gatagatĩ-inĩ ka makanitha maya marĩ Asia,
nĩ makanitha mathiĩte na marũngo ma gũtiganĩrwo, marũngo ma gũkũruta gĩkĩro gĩkĩ ũkaingĩra gĩkĩro-inĩ kĩrĩa kĩngĩ. Na maya nĩmo marĩa manakorwo makĩhũranĩrwo, makĩrũĩrwo, andũ a Ngai magĩthinĩkanio kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa thĩ yombirwo. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 34, Ezekieli 34, nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na nĩ tũrathomire tũraigua ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire mũrũ wa mũndũ ũyũ wetagwo Ezekieli, na akĩheo ũhoro wa arĩithi, na akĩrwo magathĩre, na akĩrwo ũrĩa Jehova oigĩte, na ũrĩa arĩithi merĩithagia, Bwana asifiwe sana, o ene, na akĩrwo marĩ na haro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngakena nĩ ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli 34, na nĩ tũrathomire maũndũ maingĩ mũno, na andũ nĩ ngorire komenti cia andũ cigana ũna, ndinaga komenti 4-5, andũ moiga nĩ twaguoyoha mũno nĩ ũhoro wa ibuku rĩu rĩa Ezekieli 34. Nĩ nda-understand mũno ũhoro wa ibuku rĩu rĩa Ezekieli 34, na ũgakĩra Ngai nĩ thengio, tondũ hanĩkĩte mũndũ ũmwe kana erĩ marauga nĩ twanyita, nĩ twataũkwo, ndiaiguĩte, ndianyitĩte. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mwega, na ũkamenya kĩrathi gĩaku-rĩ gĩtinaga mũrutwo ũngĩũka namba ĩmwe, na gĩtinaga mũrutwo ũngĩrigia. Ndũkanende kwaga ũgũtongoria na ũkũrigia. Nĩ wega gũkoragwo na mũrutwo ũgũtongoria na mũrutwo ũkũrigia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tareke njokere thome na ihenya nĩgetha tũkinye nginya harĩ kamũra-inĩ ga 6 na arua thĩinĩ wa Ezekieli 34, tondũ tũtithoma yothe na tũtimĩrĩkia yothe, tondũ ĩna ihinda rĩayo. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, rathĩra arĩithi a Isiraeli ũhoro, marathĩre ũhoro wĩre arĩithi acio atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, hĩ, kaĩ arĩithi a Isiraeli acio merĩithagia o ene marĩ na haro-ĩ, githĩ arĩithi ti mbũri mangĩrĩithagia? Githĩ arĩithi ti mbũri mangĩrĩithagia? No nĩo merĩithagia. Na merĩithagia na kĩ? Merĩithagia na guoya ũyũ wa ng'ondu ici, makerĩithia na maguta ma ng'ondu ici, na makerĩithia nginya na gathubu na karũbaru. Mwathani arogocwo. Inyuĩ mũrĩaga maguta macio, na mũkehumba nguo cia guoya wacio, na mũgathĩnja iria noru thĩinĩ wacio, no mũtirĩ mbũri mũrĩithagia. Arĩithi aya nĩ andũ a kũgegania, tondũ nĩ makenagio nĩ maguta ma ng'ondu, nĩguo tũroigire, nĩ makenagio nĩ guoya wa ng'ondu, nĩ makenagio nĩ nyama iria ciĩ thĩinĩ wa ng'ondu. Bwana asifiwe sana. No matiendete kũrĩithia mbũri icio. Na tũrera na atĩrĩrĩ niĩ nawe, no korwo ũngĩbatara nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũhuko waku, no korwo ũngĩbatara nĩ guoya waku, no gatagatĩ-inĩ ka ngoro-inĩ yaku, meciria maku, ndirĩ na bata namo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone no tũthaithire Ngai mũno atũteithie na atũhe wendo. Na tũraria maũndũ marĩa Ngai witũ aratũteithirie, tũrerana nĩ ũkoraga mũndũ nĩ athinĩkanio ona thĩinĩ wa kanitha nĩ tondũ ndarĩ na hinya, nĩ athinĩkanio thĩinĩ wa kĩgongona nĩ tondũ ndarĩ na hinya, nĩ athinĩkanio thĩinĩ wa ũndũ fulani nĩ tondũ ndarĩ na ũhoti, na nĩ kũrĩ kũrĩa gwĩkagĩrĩrwo mũno. Na ndĩrakwĩra Saride nĩ ĩrĩ mũtugo ũcio wa kwamũkĩra andũ arĩa marĩ na hinya na arĩa marĩ igweta. Na ndĩrakwĩra thĩinĩ wa Thuatira ona thĩinĩ wa Perigamo kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ, maũndũ marĩa mekagwo kuo nĩ maũndũ maritũ mũno, na nĩ maũndũ me magigi mũno, na Ngai witũ ndakoragwo thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio. Roho ũrĩa ũkoragwo ũgĩtawara gũkũ, Jezebel nĩ akoragwo arutĩte wĩra mũritũ mũno, na roho ũyũ nĩ ũkoragwo ũgĩtamba na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ no matirĩ mbũri marĩithagia, mũtirĩ mbũri mũrĩithagia. Ariũ na arĩithe witũ gũtirĩ mbũri mũrĩithagia. Rĩu thikũ ici-rĩ, ona ũhoro nĩ wariganĩire ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atũtigĩire, atĩ nĩ wega gũthiĩ gũtiga ici 99 ũthiĩ ũgacarie ĩmwe ĩrĩa yũrĩte. Ĩyo ĩmwe yũrĩte angĩkorwo ndĩrĩ kanyamũ ndĩngĩthiĩ gwethwo, ĩrĩa ĩthiaga gwethwo nĩ ĩrĩa ĩkũheyo kandi ya gwĩtĩrwo harambĩ,
iria thiaga gucario hari ici 99 ni uri ugwitwo kiaheane mahiga ma kanitha, ni uri ugwitwo kiaheane ite cia kanitha. Hau niho mathiagira gucaria mburi imwe na mathiaga na kiugo kiu. Andu aya Sarithi onao no magukumakie. Bwana asifiwe sana. Ici 99 ni matigite macihingiire, no ino imwe yethagwo tuku na akagurirwo kamutu ga ngima, tumitu twiri twa ngima, twa ngano, gacukari kilo 2, tumaguta twi hau uguo, tuwira gututirera wona karatathi kau gakiingira gwaku mucie, na urore wone ino aya ni athuri a kanitha na atumia a kanitha na dikoni na baba wao eri pastor wao, wona makiingira na karatathi kau. Mwathani arogocwo, uhoe Ngai tondu no ugwitwo mugeni wa gitio, na no ukwirwo kwina ite iragurwo na kwina ite irabatarania, kwina project ireko cia makanitha. Noguo niguo matari, uguo niguo moigaga maracaria mburi iri imwe yurite, matigite iria ingi 99. Mwathani arogocwo muno. Ona ngigwa makwira ni marenda gukuona na ni marenda gugucerera na ni maragwethaga, ukamenya ukarora date ciao ni ikoragwo ibangitwo wega. Mwathani arogocwo muno. Riu ungiaga ugi ni ugwikora gatagati-ini ga gikundi gia Sarithi. Bwana asifiwe sana. No korwo ukimanyitirira, no korwo ukimaruirira. Ngai witu ni mwihokeku. Ndwagaga kandi we uri mabũrũri ma nanja, ona aria mari bũrũri-ini wa Kenya, na hindi iyo ukambarario muno, ukerwo ni tumenyete atiriri na ndakwira reke ngwire ta hindi iyo ingi andu mamakire, andu maiguire gikeno kiingi muno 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 muno, na andu magikuhoera Ngai muno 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 muno. Na reke ngwire mahiga macio ni mateithirie kanitha, ukamenya marenda gukwira mena harambe ingi, matire thoni Sarithi, magwitaga mweri uyu no uyu no uyu no uyu no uyu, na Ngai witu no mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Matiui kurithia ng'ondu, kiria moi kurithia ni guoya uria kuwitwo ni ng'ondu, kiria moi gukinyira ni kiria gi thiini wa ng'ondu, maguta maria manoru me thiini wa ng'ondu. Andu aya Sarithi ni mahotaga kumarithia, na reke ngwire ona ni undu muritu, tondu na tiga ng'ondu iyo ikoragwo ihumbiritwo na rũa, ng'ondu ndingiinukagia nyama. Rũa rũu nĩ rwekire wega mũno nĩ kũhitha nyama cia ng'ondu, tondu ndingikinyagia kindu mucie. O mundu agitinagia kinuku giake akainuka, o mundu ungi agatinia kero akainuka, uri ungi agatinia hutiro akainuka. Mburi igikoragwo na thina muingi muno. Ngai witu ni atuteithie na atuhotanire, na nikio kiugo kia Ngai kiratwira andu aya nio merithagia o ene. Ona ithuĩ tũrĩ arĩithi tũigue na tũnyite, nĩ twagĩte ruo na ng'ondu ici cia Kristo, nĩ twagĩte ruo na rũũru rũrĩa tũnengeretwo nĩ Kristo, nĩ twagĩte thithi na ciana cia Ngai, nĩ twagĩte thithi na kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũririkana na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tũracoka tũragĩthoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4, tũroiga iria hinyaru mũticiĩkagĩra hinya, ona kana mukahonia iria ndwaru, ona kana iria nyuniku mugacioha, ona kana iria ihahũrĩtwo mugacicokia muciĩ, ona kana mugacaria iria ciũrĩte. Haha niho ndakwĩra iria mucaragia iria ciũrĩte nĩ iria muratwarĩra kandi cia harambĩ, nĩ iria mureta mukoiga kwĩna project ya ciana cia Sunday school, kwĩna project ya brigade, kwĩna project ya young parent, kwĩna project ya ici nĩguo iria ciũrĩte nĩguo icaragio, na ngwĩciria nĩ tũratwarana na nĩ tũranyitanĩra na ũhoro ũcio nĩguo tari. Bwana asifiwe sana. Na makoiga na ona nĩ ũkinyaga kuo kerwo karibuni sana, nĩ tũrakĩonire nĩ waikara mũno tatũcereire kanitha, na maandĩko moigĩte Jesu Kristo mũrũ wa Ngai atigire iria 99 agĩũka gũcaria ĩrĩa yũrĩte. Neno yũrĩte rĩ, tiwe ĩrabatarania mũno, nĩ guoya wayo, ni maguta mayo, ni nyama ciayo. Bwana asifiwe sana. Matiri na ruo rwa kugurara kwa mbari ya Yusufu, matiri na ruo rwa ngoro ya muthuri uyu, matiri na ruo rwa ngoro ya mutumia uyu, kana mwanake uyu kana muiritu, no mena ruo na hinya uria winaguo, mena ruo no tongo uria winaguo, mena ruo na indo ciaku icio nicio marakinyira na nicio mathagathagite nigetha magwite mugeni wa gitio.
Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ kũndũ ũtetagwo ũtarĩ gakari, ũririkane ũguo mũrũ wa ithe witũ Mwathani arogocwo, haleluya. Na nĩ kũrĩ kũndũ ũtetagwo ũtarĩ na nguo cia magarũrĩra merĩ, nĩ kũrĩ kũndũ wambagĩrĩria kũrorwo ũkonekana nĩ wagũra mabati 5 ma mami wanyu, nĩ wagũra mĩcumarĩ, nĩ wathogothanĩria mamu wanyu kanyũmba hau, ũkoneka nĩ ũreciria. Wĩmenyerere mũno tondũ kwambĩrĩria gwĩtwo hĩndĩ ĩyo. Jihadhari sana, na no ũhotomere kũu Sarinde, gũtirĩ ithako. Na ndĩrakwĩrire Sarinde nakuo nĩ bani tondũ nĩ kũndũ kũrĩ andũ ahonoku na makorwo mahonokete. No ciĩko iria irĩ kuo nĩ tũthomete na nĩ tũiguĩte nĩ ciĩko nditũ. Mwathani arogocwo. Atĩ iria ona kana iria nyunĩku mũgacioha na kana iria ihahũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩ haha kĩritũ. Ona kana iria nyunĩku mũgacioha, ona kana iria ihahũrĩtwo mũgacicokia mũciĩ, ona kana mũgacaria iria ciũrĩte. Amen. No rĩrĩ mũciramataga na hinya mũtarĩ na tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ igana manekora hatĩka-inĩ ĩyo ya gũcario nĩ tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ akĩona kamũcara gake ka mbere, mũndũ nĩoneka nĩ agũra gakari, nĩ agũrĩra baba wao kamũgũnda, nĩ amwakĩra, gũkamenyeka kũranagia atĩrĩrĩ, na nũ tũngĩĩta tũtarĩ tweta atuĩke mũgeni witũ wa gĩtĩo? Nũ tũngĩĩta? Nĩonengania nĩaretire ng'ania ake nyũmba kũrĩa, nĩaretire ng'ania, nĩarandĩkire ng'ania nĩwe bundi wa gwake, nĩarakĩra ithe. Kamũira agitĩte rĩ, kamũira ekĩrĩte ndirica rĩ, nĩtũthiĩ tũgacarie mbũri ĩyo itũ yũrĩte. Tũbeca twa ndirica tũgoka tũkarĩo nĩ Sarinde. Mwathani arogocwo. Tũbeca twa gũkoroga twa thibiti tũgoka tũkoywo nĩ Sarinde. Na ndamakaga, alafu ndatondoiraga agĩkũhe ũhoro, na akũheaga ũhoro agĩcucaga Sarinde, na mpaka gũkũgathĩrĩria. Na no akũririkanie nginya kũrĩa marutanĩtie na guka wanyu. Bwana asifiwe sana. No akũririkanie nginya kũrĩa marutanĩtie na cũgu, tataguo, ona akwĩre mathomaga na baba wanyu. Na tiga ona baba wanyu ehĩkire agĩkua tene rĩ, kaĩ ũtaramenya baba wanyu arĩ mũrathime we? Ĩnyu twarĩ ndũgũ nene mũno na baba wanyu. Tũtiahĩtũkanaga. Bwana asifiwe sana. Tũtiahĩtũkanaga na mũthee waku. Rĩu hihi mũthee waku angĩũkĩra rĩ, akore gĩtĩ kĩrĩa ũikaragĩra rĩ, katiguo mwĩranaga. Akore nginya hake nja nĩ harũgamagio ngari ĩmwe igĩrĩ rĩ, na nĩ cia mũriũ rĩ, ũrĩa mũthuri ũcio ũkambatĩrio ĩ, Sarinde gũtirĩ ithako kũu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu hihi angĩũkĩra rĩ, mũtumia ũcio ũkĩre ta rĩu waithĩra ũkĩre rĩ, akore nyũmba ya mahiga ya mũriũ rĩ, ũyũ gwĩtwo Gĩthirĩ rĩ, kana Karanja kana Njũgũna rĩ, ũyũ mũtumia ũcio akĩrĩ akomire rĩngĩ, hĩndĩ ĩyo ũkamenya nĩ kandi ĩrarutwo, ũkamenya he kandi ĩrarutwo yaku. Bwana asifiwe sana. Itũra rĩrĩ nĩ mũkĩmakĩtie andũ. Itũra rĩrĩ nĩ mũmakĩtie andũ. Nĩ mũmakĩtie andũ mũno. Andũ maroria atĩrĩrĩ, kwa ng'ania rĩ, nyũmba ya mahiga yoima kũ? Kwa ng'ania rĩ, atĩ araingĩra ndege? Arathiĩ kũ? Kaĩ oĩ kũrĩa tigiti wa ndege woyagĩrwo? Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Rũgano rũrĩa Sarinde okaga naruo nĩ rũgano rũritũ, na nĩ rũgano ruohinga mũtheri. Githĩ to tũragĩthoma na no tũragĩthiĩ tũkĩiguaga. Kana mũgacaria iria ciũrĩte, no rĩrĩ maciramataga na hinya, mũciramataga na hinya mũtarĩ na tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nawe ũgeciria hĩndĩ ĩyo wendetwo nĩ itũra, ũgeciria hĩndĩ ĩyo ũrerwo wĩigũrũ. Kwanja rĩu mwaka ũyũ andũ magathagĩrĩrio ĩ, mwaka ũyũ nĩ ũrĩa ũgathagĩrĩrio nginya nĩ anake magacoka magakwĩra nĩ marutaga roko.
acianake ona tutigo gicira kirenda kurugamagia chairman wa munada aborute roko tukwire ground uria maundu mahana ugucoka wiro kwa ground mambo ni tofauti Salide kuhana bururi Ngai tuteithie na gitwikire hinya no turagithire na mbere na turagithoma maandiko thiini wa Ezekiel 34 kamuri-ini ga gatano maandiko maroiga atiri nacio igakihurunjuka ni undu itire na muriithi igagituika nyama haho nyite muno igagituika nacio igakihurunjuka ni undu itire na muriithi igagituika nyama cia kurio ni nyamu ciothe cia githaka na ikahurunjuka mwathani arogocwo ng'ondu ici ciarekererio ihurunjukaga igatuika cia kurio ni nyamu ciothe cia githaka na niho turoranirie nawe atiri na ninyonire comment iyo na ndera Ngai ni thengio thiini wa makanitha maitu maria turereirwo ni turereirwo makanitha-ini ma Thuatira Simulina na tukarererwo kanitha-ini uyu wa Saride na kuriona mathina makuo na gwacoka gwako kwina roho muru muno wa Jezebel thiini wa makanitha-ini maya no gakoraga kanitha-ini ucio ni kuri muiritu wa Teretha agwa agia nada no iganie ndikuraga ni nguciara mwana tutiroiga maciare no gakoraga mwana ucio athinikanio okirirwo na riri na ndirakwira atiriri uria wa muthinikania mutungatiri na muthuri wa kanitha na chairman wa kanitha ri kaboi wa ciaraga kakaroneka twao tuingiri tuhatiriirio kuria iraino-ini mwathani arogocwo na matiendaga kuigua uguo ndirerirwo ndigũcoka kuga uguo no tiwe ndirera we ũraigua tiwe ndirera ni ũyũ ũrenda kũigua amen Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tuthinikĩrĩirio kuria cioro-ini tutetwo barabara-ini no gaka kaciarwo koneka nĩ mehia maria marĩtio ũhoro wamo maandĩko-ini thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo ati inyuĩ atongoria atumumu kai muri na haroi inyuĩ mukeraga rumuru mukameria ngamĩra kai muri na haroi inyuĩ Farisai na andĩki marũa hinga ici kuona atĩ mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ no thĩinĩ rĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ruo rũrũ rĩ rwa gũthinikania ng'ondu ĩno wamĩthinikania na kũu nja rĩ nĩ kwethiaga gakora yetereirwo nĩ nyamu cia gĩthaka nĩ kwethiaga gakorwo yetereirwo ikahurunjwo biũ korwo nĩ ũranyitĩrĩire ngoro ĩno ya mũirĩtu kana mwanake ũyũ rĩ tũkũhinda ngĩrongereire kana ũkona nĩ atuĩka single mother wa twana tũigana tondũ harĩa hangĩamũnyitĩrĩire rĩ Bwana asifiwe sana nĩ hangĩagĩririe nĩ ho athinĩkanirio na athinĩkania rĩ nĩ rũmuru marakera makameria ngamĩra mehia maria maingĩ menda-inĩ ciao Bwana asifiwe sana na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tathikĩrĩrie irio kamũni ga gatandatũ harĩa tũrahanĩra tũgũtirihĩra ũhoro ũcio mbũri ciakwa iriũkaga kũndũ guothe irĩma-inĩ ona ithũngũri-inĩ ciothe iria ndaya ti-itherũ mbũri ciakwa ihurunjũkĩire kũndũ guothe thĩ na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa kũrĩrĩria na kũrĩa irĩ ona kana wa gũcicarĩrĩria na ici ũrona itekũrĩrĩrio na itegũcarĩrĩrio nĩ arĩa matindaga gũkũ makĩgũthagũtha mĩrango maratũhũrĩra nguo magakũhũrĩra nguo magoka magagũthambĩria nyũmba acio matingĩendererwo nĩ makanitha ma Saride no ũromenyeka wĩna kaumba gaku ũromenyeka wĩna kaumba gaku ũratwarithia wĩna kanyũmba gaku ũrarĩhia arabu nĩ wambĩrĩria kuongerera kiro na cati ĩrĩa wambatĩte nayo wikendi tiyo kambata nayo ĩrĩa ĩngĩ nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũgwethererwo wendwo kũhurunjwo tondũ no ũtuĩke mũgeni wa gĩtĩo wa kanitha wa Saride na no ũgũre itĩ ithano kana kamũgeka ga kanitha na nĩ ũkũheo kandi ya mũtungatĩri akĩgũrĩrwo ngari amen nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai Bwana asifiwe sana ihurunjũkĩire kũndũ guothe thĩ no arĩithia aya nĩo mahurunjĩte ng'ondu ici tondũ matirĩ na ruo rũrĩa rũronekanire Gologotha mũthenya barigici rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu thakame ĩrĩa ĩraitĩkire matirĩ na ruo nayo
ya gucaria na kuhonokia kiria kiurite. Thikũ ici nikio ndakwira gucaria na kuhonokia kiria kiurite ni kiria kina hinya. Ni waigua we no nyite hau no rumie. Gucaria ni kiria kina hinya na kiria kina uhoti. Icio ni cio indo iria turetha. Tariu ri uguo toguo gukire kihoro cio kinye hau. Maandiko makoiga atiriri tondu ucio inyuĩ arithi aya ri ta igua ndũmĩrĩri ya Jehova. Hau niho turakinyirie tumeigue kana tukinyie hau. Mwathani Jehova oigite atiri o ta uria nie ndũraga muoyo ri kuona ati mbũri ciakwa nĩ ituĩkĩte nyamũ cia iguĩma, ningĩ mbũri oro icio ciakwa igatuĩka nyama cia kũrĩo nĩ nyamũ ciothe cia gĩthaka, nĩ ũndũ wa ũrĩa ciagĩte mũrĩithi, ona ikaga gũcario nĩ arĩithi acio akwa. Ahonyite mũno, ona ikaga gũcario nĩ arĩithi acio akwa. Bwana asifiwe sana. No arĩithi acio nĩ kwĩrĩithia merĩithagia o ene na makarega kũrĩithia ng'ondu ciakwa rĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Tondu wa maũndũ macio inyuĩ arĩithi aya ta igua ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, ndĩwakũhũrana na arĩithi acio na nĩongetia mbũri icio ciakwa njoke ndĩmatigithie kũrĩithia mbũri icio ciakwa, ona kana arĩithi acio macoke kwĩrĩithia o ene ona rĩ. Nacio mbũri ciakwa ndĩcihonokie. Haha thikĩrĩrie mũno, ndĩcirute kanua-inĩ kao. Amen. Ndĩcirute kĩ? Kanua-inĩ kao, nigetha itikae gũtuĩka nyama cia kũrĩo nĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Kau nĩ kanua ka Ngai witũ, ũcio nĩ mũgambo wa Jehova Jireh. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ na ũũru na arĩithia aya mahurunjaga ng'ondu. Jeremia nake oigĩte atĩrĩrĩ, matirĩithagia na matirathaga matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Kĩrĩa twambaga gũcaria tũrĩ arĩithi rĩ nĩ kĩrĩa kĩ mũhuko-inĩ wanyu. Ngĩikieho tondũ ndĩ mũrĩithi, nyambaga kũmenya atĩrĩrĩ, ũyũ Wambũi wa Mũcene arutaga gĩcunjĩ kĩigana atĩa, nĩ arĩoyagĩrwo thimũ kana ndarĩoyagĩrwo. Ũyũ Josephine wa Njogoya rĩ nĩ arĩoyaga mbeca kana nĩ arĩrutaga kĩndũ kana ndarĩrutaga. Simkan rĩ na Benedita Ndegwa rĩ, aya nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ? Military. Aya ũyũ kwa Njogwĩtwo Mĩrĩ Kaguma rĩ nĩ arutaga kana ndarutaga? Nelson Mĩrĩ wĩna gathĩna wĩnako? Okay. Ngacoka list-inĩ. Gatrade Priscilla ngoria atĩrĩrĩ, nĩ ena thirĩ? Ena thirĩ ibuku-inĩ rĩrĩa? Njokira Habu nĩ arutĩte kĩndũ? Nĩ arĩkĩtie? Atĩ kwĩna graduation yake ya mwana wake? Ibuku-inĩ ahana atĩa? Bwana asifiwe sana. Riboti iria twendaga kũigua. Na hĩndĩ gũtiragwo atĩ mũndũ ũcio kana nĩ arutaga, oragio kana nĩ active member. Ũgeciria nĩ kũhoithia hoithagia mũno. Kĩahũthĩrwo gĩthũngũ. Kwanja wakorwo ndũmenyanagia kĩngeno we. Ũkorio nĩ active member, ũkamenya nĩ ibuku rĩrorio. Nĩ active member, nĩ active member. Bwana asifiwe sana. Ibuku rĩake rĩrathoma atĩa? Nĩ active, very active. Bwana asifiwe sana. Waigua kĩahũthĩka kĩu kĩa active member na waigua ti active member, tũmenya ndũrutaga ona kĩwe. We hatirĩ ndũrĩ kĩndũ ũrutaga. Ũguo wĩna thĩna waku wa gũkuithia cũcũ wanyu, mami wanyu, your brother, mwana waku, no wage gũteithio tondũ ndũkoragwo wĩ active member. Ũreciria nĩ andũ aigana manathinĩkanio nĩ makanitha, makuithĩtie nginya athuri ao na makuithĩtie nginya atumia ao na makuithĩtie nginya ciana ciao. Your brother ndakĩrĩ thĩna na your sister ĩ, no mwana waku na mũthuri waku kana mũtumia waku gathinĩkanio. Na nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ gwakuo we atungatĩri monganaga othe makamenya rebu ĩrĩa mũrĩ mũciĩ-inĩ ũcio,
mukero mwamba muigirire cia maitho hau na magacoka makaingira kundu magathi kuria nyama mahurage thimu mumenye nituragiuka na ithuĩ nitwegurira ranji mutigatinde mukiruga no ngiri mugwanja mogutuma nitwaruga nitwegurira ranji na haha. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo Saride gutarie na Perigamo na Thuatira. Bwana asifiwe sana. Mathiko makirika makoma marugamite haria kona-ini. Tathirire family tuli na ihenya ithuĩ tutinoka guku kurara. Kumbe na gutirikaga wega ona gutigagirirwo mahua wega. Tondu muhunjia reka ithabu kona Ngai ni ndarikia ciakwa 5 ni ciingira muhuko. Ciakwa 10 ni ciingira muhuko. Aroria ririkia rio ndagitiga igongona ri complete ona ndagitiga ndahe andu ndagitiga he andu kirathimo tondu we budget ni ya mbeca ciake. Mwathani arogocwo na ni muoragia komiti ni gwatigara mbeca cigana matiri hadafu arithia ya Saride matiri rukobe nio twathomithio horo wao tukigwa ndore matari rukobe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ maandĩko moigaga matiri rukobe. Bwana asifiwe sana. Ugokorwo guka guthikĩrĩria sister nĩ 15,000 na ndakorwo ndĩ na mutoka gukuringana size ya mutoka nĩ ũndũ wa gũgũtĩithia rĩ na guthakaria igongona gwĩkĩra igongona rĩu igongona rĩa kĩimba rĩrekĩrwo maguta kĩ na mũndũ akuire nĩ akuire. Tituguthakaria igongona rĩu nĩ 30,000 na mbe wikie deposit. Acio nĩ ng'ondu cigana ikuĩte nĩ tondũ wa arĩithi gũkena nĩ kũrĩa na kũnyua hĩndĩ ya mathiko. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngai witũ nĩ atũririkane mũno. Na nĩ ũĩ maandĩko nĩ moigĩte kaba gũthiĩ mũciĩ ũrĩa wĩ kĩrĩro gũkĩra gũthiĩ mũciĩ ũrĩa wĩna iruga inene. Na nĩ wega gũthiĩ gũcakaya na arĩa maracakaya no rekondi cia arĩithi nĩ njũru. Rekondi cia arĩithi nĩ njũru. Bwana asifiwe sana. Na nikio Ngai aroiga nĩ gũciruta kanua-inĩ kao itamburĩtwo ikarorana hamwe. Itamburĩtwo ici mbũri cia Mwathani ikarorana hamwe. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ wĩra ũngĩrutwo gũtarĩ mbeca. Na nĩ ũĩ no ũgirio gũthika mũndũ ũtarĩhĩte thirĩ wa kanitha. Na kwĩ hĩndĩ kanitha irarĩ na mũtugo ũcio. Okorwo nĩ mamu wanyu wakua na ena ciana 7 na ciothe nĩ ndongu cikaraga Nairobi, ũmwe ikaraga kũu ũrĩa ũngĩ kũu ũrĩa ũngĩ kũu, ũkaigua harĩa mũgĩcokia mathaga marĩa magĩkagĩrwo mamu wanyu aratungataga namo mũgathomerwo nginya gathirĩ aratigĩtie ka 8,000 no mũkerwo atĩ mũtikũrĩha ũmũthĩ tondũ mwĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ wa gũgĩtigwo nĩ mamu wanyu. Na nĩ tũroria atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩrĩa mamu wanyu araikaragĩra kĩraikaragĩrwo nũ? Hĩndĩ ĩyo nĩ mũhunjia. Rĩu tũrona atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩu mamu wanyu ikaragĩra rĩ kamũira mũmenyete nũ gũikarĩra rĩ nĩ tũgũthondeka mũthenya wa mũkĩrehe mũgĩũka kũrĩha thirĩ ũcio tũthondeke kaharambĩ mũgoka mũhurũkĩte. Amen. Bwana asifiwe sana. Tondũ maramenya mũtigo kona icio ite kwanyona no irutirwo nĩ your last born. Rĩu magake nĩguo mũtungatĩri nĩ tũgoka thondekai mũthenya mũgaikio box. Bwana asifiwe sana. Mũgagĩthondeka mũthenya mũkerwo ciama thĩ ciarĩte we ũgoka na 100 ũcio ũngĩ 100 ũcio magathondeka baida ĩ. We Saride mũcere ũgekĩrwo pilau no gekĩrwo tomato sauce. Hallelujah. Ngai nĩ mũrakaru nĩ ũrĩithi ũyũ na Ngai nĩ atũhe ũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ Theophilus TV.
twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 11. Tondũ Ngai nĩarakario nĩ arĩithi aya rĩ, tondũ Ngai nĩanogio nĩ ithuĩ rĩ, tũrĩ arĩithi rĩ, Ngai egwĩka atĩa na ng'ondu ciake na ndecirekereria? Ngai ekũgerera njĩra ĩrĩkũ ya kũhonokia rũũru rũrũ? Nĩ ũndũ rĩ, kamũraini ka 11 Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, niĩ mwene rĩ, nĩ gũcaria ngecarĩria mbũri icio ciakwa, ona ndĩcituĩrie kũrĩa irĩ na ndĩcione. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra na twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 34 kamũraini ka 11, na harĩa tũgũkinyia ũmũthĩ rĩ, nĩho tũkũrĩkĩria reference ĩno nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio ithatũ. Bwana asifiwe sana. Twathoma twaigua Ngai nĩoiga nĩegwĩcarĩria ng'ondu ici. Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, niĩ mwene nĩ gũcaria ngũcaria ngecarĩria mbũri icio ciakwa, ona ndĩcituĩrie kũrĩa irĩ na ndĩcione. Ngai nĩegũcaria na nĩegwĩcarĩria ng'ondu ici kũrĩa ithinĩkanĩtio. Nĩ kũrĩ atumia a ndigwa manathinĩkanio igongona-inĩ ici cia Saride. Nĩ kũrĩ athuri a ndigwa manathinĩkanio igongona-inĩ ici. Nĩ kũrĩ ciana cia ndigwa ciatiganirio. Na hĩndĩ ĩyo ciana ici iratiganio na nĩ ciana nyinyi rĩ, aciari ao rĩrĩa marĩ muoyo rĩ, marĩ active member thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũcio. No rĩrĩa aciari mathengire, ũhoro ũcio wa ciana ũgĩkinya hau, ciana ingĩ nĩ irahangaika na gũkũ matũũra-inĩ na ciagĩrĩire gũkorwo inyitĩrĩirwo nĩ kanitha. No kanitha thikũ ici ũnyitagĩrĩra andũ arĩa mena hinya, nĩ waigua? Ti kaingĩ kũnyitagĩrĩra andũ arĩa matehotete. Ona rĩrĩa marutĩte igongona inene makoneka mageretie mũno na makoneka ta marĩ ahonoku mũno rĩ, nĩ rĩrĩa macokanĩrĩirie andũ a bodaboda makamahe ngima na nyeni, kana rĩrĩa macokanĩrĩirie ciana iria ikoragwo street nĩ magacihe mũtu wa mũthenya o ũmwe tu. Bwana asifiwe sana. Na makahoya. No ririkane mũndũ wa bodaboda na hinya no ahote kũhotha 50, no ahote kũhotha 1,000, no ahote kũhotha 10,000, no ahote kũruta mbeca nyingĩ, na matuanĩra ma ngwatanĩro ya afya ma kũu kwanyu kanitha-inĩ no ahote kũmahingia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ rĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, niĩ mwene rĩ, nĩ gũcaria ngecarĩria mbũri icio ciakwa, ona ndĩcituĩrie kũrĩa irĩ na ndĩcione. Ngai atuĩria mbũri ici nĩagaciona kũrĩa irĩ na kũrĩa ithinĩkanĩirio, na kũrĩa ithinĩkanĩtio nĩagaciona, na aciona nĩwe ũgũciĩrĩithĩria. Ũguo arĩithi nĩmegũtunyũkithio ng'ondu ici, tondũ Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Ngai ti mũkenu nĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ririkana tũciarĩirwo mehia-inĩ, tũciarĩirwo mawaganu-inĩ, no kuo tũkũrĩire. Nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno me magigi, nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno matangĩgocithia Ngai. No nĩ tondũ wa gũthambio na gũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo, Ngai agatwamũra na agatwĩhokera wĩra ũyũ. Tũtiĩhokeirwo wĩra ũyũ mĩaka mĩingĩ, ona tũtiĩhokeirwo tene, tondũ iyo rĩ tũtingĩhokeirwo nĩ tondũ wa meciria mathũku, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Rĩu nĩ hĩndĩ, Bwana asifiwe sana, na ithuĩ ihinda rĩ twehokerwo wĩra ũyũ rĩ, twaririkana tumĩte waganu-inĩ rĩ, twaririkana tumĩte mehia-inĩ rĩ, twaririkana tumĩte kũndũ kwĩ maũndũ matiganĩte rĩ, tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rũũru rũrũ tũnengeretwo rwa Kristo tũtikae gũtunyũkithio nĩ ithe wa muoyo atũtigithũkanie naruo. Mwathani arogocwo. Na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra.
ati nä gå caria ngecarä mbåri icio ciakwa na rä u nä hä ndä Ngai aracaria na nä kä o carä tio å kaigwo hau å gacario wä mwena å rä o rä nä Ngai agagwä carä ria wä kå rä o rä nake Ngai akanjaria ndä kå rä a nä ngoka tå kanyitithanio tå gathondeka kiugo. Bwana asifiwe sana. Ngai witå nä mwä hokeku. Ngai nä gwä carä ria arecarä ria nginya onacio marä tiragä rä ra nyå yake Ngai nä arecarä ria nginya onacio marä tuä kaga aruti wä ra a thä inä wa nyå ya Jehova. Nä kå rä angä me kå thä inä wa nyå ya Jehova mahang'anagia na kä ondo kä a må hothi, mahang'anagia na ikundi cia WhatsApp group nä getha mamå henie maiye. Nä kå rä angä mahang'anagia na kå rä a kå ragä na kå rahana ta kwagä tå mathiko macokanä rä ria andå gå tuä ke nä kå rateithio kwa bamĩrĩ fulani mone kä rä a gä gå tigara må huko. Ici andå nä aritå we wamonete å kä hä tå ka we. Bwana asifiwe sana. No ngä kora må ndå må ru harä a må rango-inä wä ciragia onene må ciä nä å ru no ngä korwo teithä tio nä roho wa Ngai nä å kå ranaga å kamenya ti må ndå å yå ngå kä te kuma thutha he må gambo å rä a ndaiguire na må gambo å cio ngå tigä rä ra nä wakinyanä ra. Bwana asifiwe sana. Ndukamake nä gå thinä kanio kå rä a wanathinä kanio ingä manathinä kanio nä aca andå manathinä kanio nä macekeretari na makä atä ka. Bwana asifiwe sana. Uwe ciragia ũguo nĩguo kanitha ũcio hana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ngai witũ atũtongorie maũndũ-inĩ mothe ariũ na arĩ ithe witũ. Ũngĩkorwo nĩ face spirit ya rejection ũkĩo rejectwo mũrango-inĩ wa kanitha ũiguaga to gũthira wonaga biũ rĩu gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩũrĩra. Bwathani arogocwo. Tũkwaragia ũhoro wa arĩithi na tũkwaragia ũhoro wa mbũri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani aroiga we mwene nĩwe ũgwĩcarĩria mbũri ici, nĩwe ũgwĩcarĩria rũũru rũrũ. Bwana asifiwe sana. Na aroiga gũcituĩria nginya kũrĩa irĩ acieoere. Aroiga gũcituĩria nginya kũrĩa irĩ acieoere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gũcaria nĩ agũcarĩtie na agakuona. Akuonete wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, wĩ bũrũri-inĩ wa nanja wĩ matũũra matiganĩte na Ngai witũ agatũcokanĩrĩria na agatũnyitithania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguana. Na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu ariũ na arĩ ithe witũ. Na tũiganagwo nĩ wega wa Ngai. Atĩ nĩ ũndũ rĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, niĩ o niĩ mwene rĩ nĩ gũcaria ngecarĩria mbũri icio ciakwa ona ndĩcituĩrie kũrĩa irĩ na ndĩcione. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 12, Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Lipewe sifa na litukuke, jina lako liheshimike, Bwana wa mabwana. Wewe ni pamoja nasi usiku huu wa leo, wewe ni pamoja nasi Bwana wa mabwana. Riba shaka baganda, rima ya taraboza kabaganda, rima ya tarabazika ya tarabozia. My
God and my Father, jina lako liinuliwe na litukuke, jina lako liabudiwe na lipewe sifa, jina lako liheshimike Bwana wa mabwana. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo na mwenye nguvu. Tunaalika nguvu na uwezo wako, tunaalika Roho wako Mtakatifu akachukua ushukani usiku huu wa leo, akatuelekeza kwenye ibada ambayo tunaianza Bwana wa mabwana. Rima shaka baganda rabozaya, rima yantara babazika baganda, rima yantara bozia, rima yanta ribo shaka baganda ramazia. My God and my Father, usiku wa leo tunatamani kutembelewa na kuelekezwa na wewe. Usiku wa leo tunatamani kupiganiwa na wewe Baba yangu. Usiku wa leo tunatamani kuelekezwa na wewe Mfalme. Rima shaka baganda rabozaya, riba yantara bozika baganda, rima yantara mamazikiribiganda. My God and my Father, my God and my Father, my God and my Father. Riba shaka baganda, riba shaka baganda, rima yantara mazika baganda, rimo yantara babazika, rababa shaka baganda, rima yantara mamazika rabaganda. My God and my Father, have your way Jehovah God, have your way my Master, have your way El Shaddai, have your way King of Kings. Oh usiku huu wa leo Bwana wa mabwana tunatamani kutembelewa na wewe Bwana wangu. Usiku huu wa leo Jehova Mungu tunatamani utembelezi wako, tunatamani kutenda mambo mazuri na wewe, amani kutendwa mambo ya ajabu na wewe. Tunatamani kuelekezwa na wewe, tunatamani kushikiliwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Rima shaka baganda, rima shaka baganda, riba shaka baganda. Tuna kila sababu usiku huu wa leo wapendwa, tulimuomba Bwana awe pamoja nasi kwenye ibada ya mchana wa leo, na Bwana ametupigania, amesimama pamoja nasi, ametuinua na kutuhifadhi. Tumefanya kulingana na mapenzi yake. Uinue sauti, upaze sauti yako, umwambie pokea sifa, umwambie pokea utukufu, mwambie pokea heshima na mamlaka. Mwambie wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, mwambie wewe una uwezo na una nguvu, mwambie wewe ni Mungu wa ajabu, mwambie wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu na ya ajabu. In the mighty name of Jesus. Riba shaka yantara mazaka baganda, rima yantara mamazika rabaganda. My Father and my God, usiku huu wa leo Jehova tuna kila sababu ya kukushukuru. Tulikuomba tangia asubuhi tulipokuwa tukiondoka mahali hapa, kubali kuandamana nasi Baba yangu. Tumeuona ushindi wako, tumeuona ukuu wako, tumeuona uaminifu wako juu ya maisha yetu Mungu wangu. Oh, tuliposa jioni hii ya leo twanyenyekea mbele zako, twanyenyekea miguuni mwako, twanyenyekea chini ya uwepo wako, tukisema umetukuka, tukisema umeabudiwa, tukisema umeheshimika, tukisema wewe ni Mungu zaidi ya miungu, tukisema ya kwamba wewe ni Mungu unayestahili kuinuliwa na hata kuabudiwa, kupewa sifa na hata kutukuka, katika jina la Yesu Kristo. Umetulinda tokana na mabaya, oh, umetulinda tokana Bwana wa mabwana na vita ambavyo vilikuwa vimeinuka kinyume na maisha yetu mtakatifu. Tuna kila sababu ya kushukuru, tuna kila sababu ya kukuinua, tuna kila sababu ya kukupa sifa Bwana wa mabwana. Si nguvu wala uweza wetu, lakini
lakini ni uwezo wako Jehova Mungu, ni uweza wako Mungu wa miungu. Wewe ndiwe umetupigania, wewe ndiwe umesimama pamoja nasi, wewe ndiwe umetuelekeza, wewe ndiwe umetupa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Orabashakabaganda rimayantaramamazikarabaganda. Wapendwa, tulipitia mahali ambapo wengine wetu tungedhuriwa, wengine wetu tungepitia mambo mazito, wengine wetu tulipitia mahali ambapo tukaputana na vitu ambavyo vingetudhuru kwa njia moja ama njia nyingine, lakini Mungu ametuwezesha, ametupigania tokana na hayo yote. Why don't you thank him tonight? Mwambie unastahili, mwambie wewe ni Mungu muweza wa yote, mwambie kando na wewe hakuna Mungu mwingine, mwambie Bwana wa mapana, wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu, wewe ni Mungu unayetenda mambo ya ajabu. Bwana wa mbinguni, uhimidiwe mfalme, uhimidiwe Bwana wa mabwana, uhimidiwe Jehova Jireh, uhimidiwe Mungu muweza wa yote, uhimidiwe El Shaddai, uhimidiwe Mungu unayetuwazia mawazo mema na ya amani. Rabashakabaganda rimayantarabozakarabaganda. Fungua tu kinywa chako mpendwa, mwambie Bwana, nina kila sababu ya kulitukuza na kuliheshimisha jina lako. Mwambie Bwana, nina kila sababu ya kukutukuza kwa sababu wewe ni mwema, ya kukuinua kwa sababu wewe ni mwaminifu, ya kukuheshimisha Bwana wa mabwana katika jina la Yesu Kristo. Ni asante mfalme wa wafalme, vita umepigana kwa ajili ya maisha yetu, twasema uinuliwe na utukuke Bwana wa mabwana. Rimashakabaganda rimayantarabozaya rimamamazakabaganda rimashakarayantaramamazia. My Father and my God, nina kila sababu ya kukuinua, nina kila sababu ya kukutukuza, nina kila sababu ya kukuheshimu, nina kila sababu ya kukutukuza. Ni asante kwa sababu wewe ni mwema, ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, ni asante kwa sababu wewe una uwezo, wewe una nguvu na unatenda mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Penda fungua kinywa chako tu jioni hii ya leo, mwambie Bwana wa mbinguni, siku ya kesho mahali ambapo umekusudia na umepangia tutakanyaga kwa miguu yetu, tunapata kasa katika jina la Yesu Kristo. Nena baraka mahali ambapo tutaenenda siku ya kesho. Mpendwa, mwambie Bwana, tunanena neno lako mahali pale tunalitagaza, mwambie tunatuma neno la ni ahadi yako umetuahidi ya kwamba Bwana wa mabwana, hakuna silaha yoyote itakayoinuka kinyume na wale ambao ni ambao wameweka matumaini yao kwako itakayofaulu ndani ya kazi yake mtakatifu. Mwambie mfalme wa wafalme, vita ambavyo vimetagazwa na yule muovu mahali tunaenenda siku ya kesho, tunaharibu vita hivi, tunabomoa haya madhabahu, tunainukia Bwana wa mabwana haya maagano ambayo yamewekwa na wanadamu. Bwana wa mabwana, tunakuja kinyume maagano haya katika jina la Yesu Kristo. Tumwambie Bwana, hii ni ahadi yake, alituambia ndani ya mbele za adui wetu Bwana atatuandalia meza mahali pale katika jina la Yesu Kristo. Tumwambie Bwana, tuna kila sababu ya kuelewa na kufahamu ya kwamba wewe ni Mungu muweza wa yote, wewe ni Mungu unayetenda mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Gari tutakavyotumia siku ya kesho tuzinazikabidhi na damu ya Yesu Kristo, tuitisha ulinzi na damu ya Yesu Kristo, ndio tunayonena juu ya gari hizo katika jina la Yesu Kristo. Instrument tutakazozitumia, tunanena baraka zako, tunanena ushindi wako Bwana katika jina la Baba, la Mwana
Bwana na pia Roho Mtakatifu. O Mtakatifu wa watakatifu, tunasimama Bwana wa mabwana, tukinena baraka na uwezo wako, tukinena ushindi wako na ukuu wako, katika jina la Yesu Kristo. Tuelekeze kwa sababu wewe ni mwema, tuelekeze kwa sababu wewe ni mwaminifu, tuelekeze kwa sababu una nguvu na uwezo, tuelekeze kwa sababu unatenda mambo makuu na mambo ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo. O, tunapoingia Bwana wa mabwana kwenye kipindi kingine cha kulisikiliza neno lako ama kulingana na mapenzi yako, tunakabidhi watumishi wako mikononi mwako. Our Archbishop tunaweka mikononi mwako, our Bishop tunamweka mikononi mwako. Wabariki na wainue, warinde na waongoze. Tunawazingira na damu ya Yesu Kristo. Tunanena ulinzi wa kibingo, tunanena ulinzi wa ajabu juu ya maisha yao Bwana wa mabwana. Tunatangaza usiku wa leo, hakuna silaha itakayoinuka kinyume na maisha ya watumishi wako itakayofaulu ndani ya kazi yake. Tunatangaza usiku wa leo, mikono itakayoshikamana ikiwa kinyume na maisha yao, oh, tunatangaza haitafaulu katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu na mwenye uwezo. Ibada itakayotolewa mahali hapa Bwana, kaipokea kwenye kiti cha enzi, kaipokea ukiwa kwenye kiti cha enzi, in the mighty name of Jesus. Riba shaka ya tarabozaya, rima ya tarababazika, in the mighty name of Jesus. Tunanena ushindi wako, tunanena ukuu wako, the mighty name of Jesus. Mkono wako watu waone, walisi jina lako, e Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako watu waone, walisifu jina la. Simama kwa miguu yako tunapomwambia nyosha mikono yako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako watu waone, walisifu jina lako. Ee Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako watu waone, walisifu jina lako. Haleluya. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako watu waone, walisifu jina lako. Mwambararia muno Ngai kĩgongona gĩtheru, twagoca rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Wĩra ũrĩa tũkũruta reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Amen. Kei tũikare thĩ.
Mwathani arogocwo muno nĩ twacererwo hanini tondũ thaa ici nĩcio tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ na nĩ hĩndĩ twambĩrĩria kana tũkome tũkameka rũciũ ndĩ ndĩramũiguĩrĩra tha itĩ ici tigĩikarĩrwo nĩgetha muoyo mbica wega ĩkuhakuhĩrĩria ina haha ũguo tondũ twĩ kĩndũ kĩmwe andũ arĩa tũranyitanĩra nao othe arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya matũra matiganĩte Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega mwena ũrĩa tiga andũ arĩa mena wĩra mũndũ ũtarĩ na wĩra mwena ũcio nĩ oke na gũkũ andũ matikae gũcũnga mehithĩte. Bwana asifiwe sana. Mtikuga ameni. Watu wasonge mbele, mchukue viketi zenyu, kusongeni mbele kabisa Margaret. Thoga ibere fio, turenda muthoge mbere. Ona wenda gutindika pro ni eguthoga ndai na thina. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Mr. Kahege ukana gĩtĩ gĩaku haha kwĩna bishop. Ũkawĩikarie bishop haha. Mr. Kahege Pastor Irongo ũkamwĩikarie bishop haha. Sifu jina lako, twasema zote Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu waone walisifu jina lako, wenye baraka wale waombao, wenye baraka wale wana maono wale waomba. Haleluya. Wana maono wale waombao, wana maono wale waombao, na Yesu mwenye alisema wenye maono wale waomba. Haleluya. Wenye maono wale waombao, wenye maono wale waomba. Haleluya. Na Yesu mwenye alisema ni haleluya. Yesu haleluya, haleluya, haleluya. Yesu haleluya, haleluya, haleluya. Yesu haleluya, ay ay ay. Na Yesu mwenye alisema wenye ushindi wale waomba. Haleluya. Wenye ushindi wale waomba. Ay ay ay. Wenye ushindi wale waomba. Haleluya. Na Yesu mwenye alisema wenye hekima wale waomba. Tunasema wenye hekima
wale waombao. Haleluya, wenye hekima wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema wanaokesha wale waombao. Haleluya, wanaokesha wale waombao. Haleluya, wanaokesha wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema wavumilivu ni wale waombao. Wavumilivu ni wale waombao. Wavumilivu wale waombao. Na Yesu mwenyewe alisema ni haleluya, Yesu haleluya, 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 Yesu haleluya, na Yesu mwenyewe alisema haleluya, Yesu haleluya, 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 Yesu haleluya, haleluya, Yesu
jina la Bwana jioni ya leo, litukuze jina la Bwana, lihimidi jina la Bwana mtakatifu wa watakatifu. Ninakuinamia usiku wewe unayeketi kwenye kiti chako cha enzi. Ninakuabudu usiku wa leo, ninakuheshimu, ninakupa sifa, nalinua jina lako kuu, jina ambalo limetipita majina yale mengine. Nakupa sifa mtakatifu wa watakatifu, na kuinua Mungu muumba wa mbingu na nchi, na kuinua Yesu Kristo mwana wa Mungu, na inua damu ya Yesu Kristo inayotutakaza kila wakati na kila dakika. Na inua neno la Mungu juu ambalo limepita maneno lingine lolote duniani. Uhimidiwe na uinuliwe milele mfalme. Tunakuabudu jioni ya leo. Ndagushokeria ngatho, ndakwambararia ni tondu niwagiriire kugocwo na guteo. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironenehio. Ni ndakuhe ugocio tuko wa umuthi thiini wa mahoya mahwa-ini thamaka ngoro-ini citu thamaka. Ndakunengera ngoro ino yakwa ngimĩtherithia na kũmĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Hingũrithia matũ makwa na mwaki wa Roho Mũtheru njiguo kĩaria, na nĩgetha ndaũkĩrwo kĩaria. Chukua ushukani mfalme, uthamaki ariwe na wari ariwe, ugariwe tuko wa umuthi no twarĩrie. Ndahoya strengthen andũ aku, ndamahoera hinya mweru, ndamahoera thayo mweru. Uririkane ũtungata ũrĩa matinda magĩtungata. Ndeteria ngoro ciao hinya, ndeteria ngoro ciao thayo, ndeteria ngoro ciao kinya kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Ririkana andũ aku no meke wega. Twagũthathaia na twakũgoca ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru, wĩ mũtugi na wĩ mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ndĩrirĩirie rĩrĩa theru makaina rwĩmbo rwa gũkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ngoro yakwa ũndeithie ĩgakorwo ĩkiuga gũthera wĩ mũtheru. Nĩ twagũthathaia na nĩ twakũnenehia na nĩ twakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩronenehio. Ndaneana kanitha wa online guoko-inĩ gwaku, kanitha wa Theophilus Television guoko-inĩ gwaku. Ndamahitha na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Arĩria ngoro ciao, uga na ngoro ciao, tuga ngoro ciao. Nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ twagũthathaia na nĩ twakũgoca, twakũnenehia na twagũtũgĩria. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, na wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũnene. Twatherithia gĩikaro gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo. Ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe, tukiamũra handũ haha tũkĩhatua kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Thamaka rĩu Ngai, nĩwe twakũrekererio thamake, nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. Aria na andũ aku nĩ tondũ wĩ mwega, uga na andũ aku nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ twagũthathaia na twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Thamakĩra rĩera rĩrĩ, twahoya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ rĩera, twahoya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ thĩ ĩno nyũmũ, twahoya rĩera rĩega. Tũtingĩriganwo tũkiuma tũkwĩrire tũhe rĩera rĩega, na nĩ ũtũheire rĩera rĩega Ngai. Amũkĩra ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona rĩu twetie rĩera rĩega kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, nĩgetha ũtũthamakĩre, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩtũgĩrio thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Twagũthathaia na twakũgoca, tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithe tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtuonokia ũrĩa tuonokagia ũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Hallelujah. Mutiuge amen. Ngai akũrathime mũno ndungata ya Ngai. Twĩ thĩinĩ wa mahwa-inĩ ma hwa-inĩ, thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe itũũra rĩa Mombasa Kizingitini. Nĩkuo tũrĩ thĩinĩ wa kũrĩa twamũkĩrĩtwo nĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Pastor Margaret, na ndirona harĩa arĩ, akore hakuhĩ nowe gũtũkuhĩrĩria. Na Ngai amũrathime inyuothe nĩ tondũ wa tha cia Ngai
ona akirĩrĩrie kũmwĩka wega. Ameni nĩ njega tondũ twĩnja ithuothe na nĩ ũroneka ũrĩa ũracũnga kamuoya mbica wega biũ na mũgatigĩra nĩ mwamĩoya wega nginya ona akĩrĩkia gũturũka. Ũcio nĩguo thaka wa video. Na arĩa mehithĩte arĩa Pastor Monica mũkaroreria kamera na hau na Pastor Dan na arĩa angĩ mekũrĩa ũguo nduma-inĩ, andũ agatuma Mwathani arogocwo. Amen. Aya tarĩo timu ĩrĩa nene. Aka nĩyo timu ĩrĩa nene. Mwathani arogocwo. Amen. Na inyuĩ no mũthekie mũndũ. Nĩ kwenda thitima kuga nĩ ithuĩ aingĩ. Nĩ andũ akarũru gaka kanini, karĩa nĩko karũru kanene. Ngai nĩ amũteithie mũtuĩke akarũru gaka kanini. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũkoretwo tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani na nĩ ngwendaga tũcokere kiugo tũthomete mũno thĩinĩ wa Johana 10 kamũra-inĩ ga 8 na nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa ithe witũ Johana aiguire mũgambo na mũgambo ũcio akĩũigua woima igũrũ, agĩcoka akĩigua mũgambo ũcio wamwarĩria rĩngĩ, Bwana asifiwe sana, na akĩrwo oe kabuku na akaiyũkie na akĩrwo kabuku kau akahingũre na John Kafes DJ Reverend nĩ etereire Bible yake, akĩrwo aiyũkie kabuku kau na akaiyũkia, akĩrwo akahingũre na guoko na athagwo ũguo nĩ mũraika wa Ngai, na mũraika ũcio arũngie hau anyitĩte kabuku kau. Maandĩko ma Ngai moigaga Johana agĩthiĩ kũrĩ mũraika akĩnengerwo kabuku kau nake akĩnjĩra ke ũkarĩe. Nĩtũratwarana tiga acio marahoya andũ arĩa twĩnao tũtige inegene, acio marahoya marĩ o wĩra-inĩ wa Mwathani na tũrĩ hamwe nao. Akĩrwo arĩe kabuku kau na kanine. Kiugo kĩrĩa ngwendaga gwĩkĩra hinya nĩ raini ya 11, raini ya 10 na raini ya 11. Nake Johana akĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ kwa mũraika, akĩrĩa agĩkanina, na akĩrwo atĩrĩ atĩ no nginya acoke athiĩ arathe rĩngĩ, na handũ harĩa tũrĩ na harĩa tũkinyĩte thĩ ĩno ya Ngai, erirwo arathe maũndũ makoniĩ iruka nyingĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ na mĩario mĩingĩ ona mothamaki maingĩ ona athamaki aingĩ. Mwathani arogocwo. Itũũra rĩrĩa tũrĩ nĩ igeni, twĩ ndũrĩrĩ-inĩ, no tameretie kabuku gaka wega, ndũngĩhota kwaria na andũ a mĩario mĩingĩ, ndũngĩhota kwaria na andũ athamaki a thĩ, na ndũngĩhota gũkinyĩria ndũrĩrĩ ũhoro. No tondũ wa kũmeria kiugo kĩa Ngai wega, Ngai aromũteithia na mwĩke wega, na Ngai aromũhotanĩra, tondũ kĩrĩa mũmeretie nĩkĩo gĩkũmũrũrĩra na nĩkĩo gĩgũtũma mumagarie ngumo ya Jesũ wega. Andũ arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mtwapa, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũtungata ũyũ nĩ wa Ngai na nĩ wa Jesũ witũ, na nĩ tũrakena mũno mũno twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ tondũ nĩ tũnyitĩtwo ũgeni wega. Ihoya rĩrĩa ingĩhoya nĩ Ngai athondeke nĩmĩ citũ nĩgetha tũhote kũnyitia andũ a mĩario mĩingĩ, ti kũmaingĩria kanitha-inĩ witũ. Ona rĩu ta ya mũndũ ũcio ũcũngĩte ũkamĩoya biũ na ũgatigĩrĩra eka atĩ nĩ aturũka. Rĩu ĩyo nĩ thaka mũno, na ĩyo ndĩkanaeditwo, tene na tene ĩtũũre ũguo nginya matu-inĩ no akono nĩ acũngaga keca. Bwana asifiwe sana. Na ndakandĩkĩrwo mehia. Yutuko no ngandĩkĩirwo mahĩtia. Eutychus thĩinĩ wa Atũmwo 17:21, kĩmwana kĩu gĩacũnga Paũlũ araihia ũhoro ũrĩ no gakĩandĩkĩirwo mahĩtia. Watiga no kwenda kĩendire gũkua, gĩtiarĩ na thĩna ũngĩ na gĩtiarĩ na ũhoro ũngĩ, na no wega tondũ kĩagũire kuma ngoroba ya 3 na gĩtiakuire. Mwathani arogocwo.
ugo mundu uracunga koyo wega agathakaria video nekoneka nawe ona itaru tugatigira ni wa Zoom no horo cio gukorwo wi mwega. Bwana asifiwe sana tondu gucunga ti mahitia. No Jesu nä eririe arutwo ake magerie maikare ithaa rĩrĩ na Pastor Dan harĩa arehitha ahota gũcunga na ndakoneke. Ũguo nĩ oke ũtheri-inĩ. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ iria tũnengeretwo nĩ ndũrĩrĩ nyingĩ na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ wĩra mũnene, na rĩu nĩ ihinda rĩa andũ kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo, na nĩ ihinda rĩa andũ kwĩĩkĩra hinya nĩ tondũ ũrathi ũyũ nĩ nginya ũhinge. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai hakuhĩ kũgĩra kanitha, no andũ aingĩ matirataũkwo. Nĩ ihinda rĩa kũrĩ foundation wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwenja mĩthingi mĩega, na nĩ ihinda rĩa gwaka itugĩ irũmu wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ mekũnyarirwo na matinyarirĩke, andũ mekũrugwo na nyũngũ na matihĩe. Mwathani arogocwo. Hau nĩ mũngĩoiga ameni. Andũ megũikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi na matirĩo nĩ mĩrũthi. Icio nĩcio itugĩ iria tũrahanda ihinda rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Andũ a kũgiana na mũthamaki agakia mwaki na akamaikia mĩaki-inĩ na magaikanĩrio hamwe na maburana mao na iremba ciao. No Ngai nĩ Ngai na Ngai nĩ mũtugi, tondũ andũ ake kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao ndarekaga kĩhĩe. Ti Shadraka na Meshaki na Abedinego matangĩaheire, ono mahĩe tondũ nĩ andũ, no kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wao Ngai ndangĩarekire gĩcinwo. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩtekũninwo, na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩtegũthaha, na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩtegũthengio nĩ thĩ ĩno tũtũrĩte. Mwathani arogocwo. Johana akĩarĩrio nĩ Ngai agĩthiũrũrũkio igũrũ rĩothe ũrĩa rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩ o rũgendo-inĩ rũrũ nĩguonire mũraika ũcio agĩikũrũka oimĩte ehumbĩte itu, oimĩte kũndũ kũriku mũno. Ngwĩciragia ũhoro wa irima rĩrĩa Damathi yaikĩtio. Ndiĩ kana nĩramenya Saitani nĩ ahingũrĩirwo mĩaka ĩrĩa 1000 yarĩtio nĩ Biblia, na erĩtwo ahĩtithie andũ ona arĩa mũrekwo ahoteka. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩgũcoka kĩgĩe kuo thutha ũyũ nĩ mbara cia makanitha. Nĩ gũtuĩka kanitha nĩ ũhoyaga mũno kũrĩ ũrĩa ũngĩ, aca nĩ witũ ũhoyaga mũno, na rĩu nĩ kumĩra ti ta tene. Mwathani arogocwo. No ingĩhoya tondũ we nĩwe gĩtugĩ kĩrĩa Ngai athurĩte, na nĩwe ũmeretie kĩrĩa Ngai witũ atũmire mũrũ wa ithe witũ Johana amerie, na maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ rĩrĩa tũrathoma mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ atĩ kabuku kau ameririe ge thĩinĩ wa kanua karĩ na cama mũno ta kĩ? Kaĩ tũtakoragwo hamwe? Karĩ na cama mũno ta kĩ? No gakinya ndagagĩka atĩa? Gakĩmũrũrĩra. Mwathani arogocwo. Na kamũrũrĩra rĩ, ndatigithĩirio. Erirwo thiĩ ũkarathe kĩ? Erirwo thiĩ ũkarathe rĩngĩ. Na arothiĩ akarathe, erirwo athiĩ akarathere kũ? Kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, na kũrĩ andũ a mĩario mĩingĩ, na kũrĩ athamaki othe. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ nĩ ndĩkĩti kũmenya meroragĩro Theophilus TV o rĩrĩa marenda gũka appointment rũciũ, nĩgetha matwĩre ũrĩa tũrahunjĩtie ira. Na rĩu nĩ ũndathimaga mũno. Andũ aingĩ meroragĩra TV hĩndĩ ĩyo. Waigua mũndũ akũhe appointment ũkamenya akwĩrorera ũmũthĩ na arenda gũka agakwĩra ona ira ũrahunjirio na nona. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakoragwo ho. Nĩ wega kũrũmanĩrĩra na kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega gũtwarana na kiugo kĩa Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ngwendaga kũmwĩra na mũthikĩrĩrie na mũnyite wega. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ona arĩa marĩ online wako ina mũndũ ũriganĩtie nake ta mũrore no mũtiraranĩria, tondũ no ũkorwo nĩ mũrwaru ũrahe ndawa. Bwana asifiwe sana. Tamwĩre nĩ niĩ gĩtugĩ kĩrĩa gĩthurĩtwo kĩa ihinda rĩrĩ, na ona maguta mekĩrwo riko niĩ matikũnjina. Ona mwaki wakio nĩ Nebukadinezaru wa ihinda rĩrĩ, niĩ ndiĩhĩa, nĩ ngumĩra, na ndĩroimĩra thĩ ĩno yothe
hunjie kiugo kia Ngai uria gitariĩ na uria kihana na ndigwĩtigĩra kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Niĩ ndigwĩtigĩra, nĩ niĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩa Johana, rĩa Jakubu, rĩa Mariko, rĩa Mathayo, rĩa Luka na rĩa atũmwo arĩa othe Jesu atwaranaga nao. Nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩa gũkenia Ngai ũrĩa wanjĩtire, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Kĩndũ kĩrĩa ndakũhoya Ngai nĩ ũhe mũraika ũrĩ hinya, mũraika ũrĩ ũhoti, nĩgetha atwaranage hamwe naniĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda gũkwĩra no thikĩrĩrie mũno. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai aheanĩte na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai arekereirie, mũguthũkĩre waku nĩguo gũkwambatĩria mũno, mũteng'erere waku nĩguo gũkũguthũkia mũno. Bwana asifiwe sana. Mĩtũkĩ yaku tũngĩigĩrwo gĩtheri haha ũrĩa twekagĩrĩrwo tene twĩ ciana, ihenya rĩaku nĩrĩo rĩatũmaga ũrĩe gĩtheri kĩ? Nĩtũranyitanĩra? Nĩrĩo rĩatũmaga ũrĩe kĩ? Ona haha nĩ kũrĩ andũ mangĩgũthana. Niĩ nĩnjũĩ tũngĩigĩrwo gĩtheri haha mũtingĩona mũndũ ta Pastor Dan. Wĩ ngundi ya mbere no akorwo ya gatatũ. Nĩtũranyitanĩra? Tũngĩigĩrwo gĩtheri haha, ona Reverend nĩnjũĩ gĩtheri no athare mũno. Kĩndũ kĩrĩa atangĩthara mũno nĩ nyama, no gĩtheri nĩnjũĩ mũtingĩmũtoria. Mwathani arogocwo. Na gĩtheri ũmenye nginya thukuru nĩ mwatwaragĩra kana kau kangĩ, kana tiguo, na waikagia mũhuko na kĩna thubu wa brown. Thubu wa brown nĩ warĩ wa mboco. Bwana asifiwe sana. Na mũgathiĩ gĩtheri kĩu mũkaga na inyuothe kĩ? Kanitha ũcio korwo nĩ ũtũraga thĩ ĩno ndĩngĩrĩ waganu, ngwatanĩro ĩrĩa ciana ciakoragwo nayo korwo nĩ ĩtũraga thĩ ĩno ndĩngĩrĩ waganu na nĩ ngĩrĩ wendo mũingĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthara, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhĩka. Tũhande ciugo nyingĩ matũra-inĩ matiganĩte. Ciugo icio tũraria rũciũ nĩ igatwarĩrĩria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, ona tũtarĩ kuo, ona gwakorwo kwĩna kabego gaitũ kamwe kana mũndũ ũmwe witũ, ciugo icio nĩ igatwarĩrĩria, tondũ nĩ tũtharĩte itũra rĩrĩ. Nĩ tukumagara tũthiĩ itũra rĩa Nanyuki, nakuo tũthiĩ tũthare na tũhande kĩrĩa tũgwĩka atĩa. Mbegũ ĩyo no ĩgatwarĩrĩria. No tũgũthiĩ itũra rĩa Eldoret, we are coming for you, na tũtirathaka na inyuĩ, na tũroka tũteng'erete. Mwathani arogocwo. Nakuo tũtige twahanda, tondũ nĩ ihinda rĩa andũ kũruta wĩra, na tondũ kanitha nĩ ũrorete kwĩhokerwo indo ciaguo, na ndũrehokerwo nĩ andũ athĩ, ũrehokerwo nĩ Ngai, kũrĩa tũgũkorwo tũkinyithĩtie magũrũ maitũ, na nĩ ũrathiĩ ũtaraereweka, no mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai nĩ aranyita, kũrĩa tũgũkorwo tũkinyithĩtie magũrũ maitũ, andũ aitũ arĩa megũkorwo mekuo nĩ mekwĩgwatĩra kuo. Mwathani arogocwo. Ngai aromũteithia mũno. Ũhoro wa Johana na ũhoro wa mũraika wĩ hinya. Mbara citũ Ngai nĩ ekũrũa, na mbara citũ Ngai nĩ ahotanĩte. Tũtirabatara kũng'ang'ana. Kĩrĩa tũrabatara gwĩka nĩ gwĩtĩkia Ngai na gwĩtigĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Na gũtongorio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha Ngai witũ akĩrũĩrĩre. Ngai witũ no age kũndũĩrĩra. Niĩ ndĩ gĩthirĩ wa Nding'uri no age kũndũĩrĩra, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa no akĩrũĩrĩre. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩkũrũĩrĩrwo nĩ Ngai, na nĩkĩo gĩkũhotanĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ twathomire ũhoro wa matũũra, na ngĩmwĩra mũndũ oimagara arĩa mathikagĩrĩria, ti arĩa mathikagĩrĩria nĩgetha moke manyone rũciũ kana mone Reverend rũciũ, arĩa mabuataga, arĩa makoragwo raini-inĩ mũno.
mundu itura riria guthie aria barariria moko kana riria ciaritwo kana riria ikaraga kana ni kuria hikite mwathani arogocwo na wariria itura riu rire ni warigwatira wariria itura riu rire wina hinya iguru riario na maundu macio mothe gutiri undu tekuhinga tondu itura riu ni rigakwariria riuga na mundu uyu ni tumui kwi hindi arugamite haha na akiuga Jesu ni mwathani. Itura ni riakararirie ario a Skefa ni tondu wa ndaimono iria ciari kuo mwathani arogocwo ni tondu wa gwitukania na kwaga kwimenya na kwaga gwitaukwo. Ingihoya Ngai atuteithie na atuhe gwitaukwo ona atuhe kwimenya maundu-ini mothe. Ni twacokire tugikirikia thiini wa kuguuririo 10 na tukiingira thiini wa kuguuririo 11 na Johana kiugo kia Ngai kiugaga arikia kwirwo amerie kabuku kau na akirwo arathe ringi acokire akinengerwo murangi mwathani arogocwo. Ndiui kana ni ui murangi ni kuuga atia. Murangi ni kuuga atiriri muti ungiaka githiururi na ndunike mwathani arogocwo. Muti utabuthaga muti wina hinya muthigi murathime na muthigi wina uhoti. Akirwo athime itura riu na akirwo agathime hekalu ya Ngai ona agathime kigongona onakio na agere na ugere aria marathathaia Ngai kuo. Ihinda riri ariu na ithe witu andu aria marahoya Ngai na mana roho ni anyinyi na mundu wa gututhima ni uthingu na utheru na uhoro uria wi wama. Kigongona kia Ngai andu aria mari kuo na mana roho ona makanitha-ini maria turi ona maria mothe turuthiriirie tukona ta mena hinya na uhoti ti aingi mahandite mithingi-ini ya uthingu na utheru na uhoro wa ma. Makanitha maingi ni mahanditwo mithingi-ini ya mbeca ni mahanditwo mithingi-ini ya uhoti ni mahanditwo mithingi-ini ya kuria na kunyua. No nie ingimuthaitha ariu na aria ithe witu tondu hekalu ni guthimwo irathimwo na aria marathathaia Ngai kuo ni mararorwo. Rekei tuhoe Ngai na mana roho, rekei tuhoe Ngai twitikitie na riri ngoro citu ikorwo ni Ngai ciendete no ti indo cia thi ciendete mwathani arogocwo. Ti nguo cia magarurira meri twendete ona ti ngari nene twendete ti migunda na manyumba twendete tukorwo ni Ngai twendete. Tugiuka guthimwo tondu muraika ni murekererie wa guthima ngoro cia andu na meciria. Kiugo kia Ngai uguo kiratwira niguo we wonekaneho uhoro-ini wa guthaitha Ngai na wonekaneho uhoro-ini wa gwitigira Ngai. Ira Ngai ndeithia kuhota gugwitigira. Ngai ndeithia kuhota gugwitigira. Ni mukuga na hinya Ngai ndeithia kuhota gugwitigira. Ngai ndeithia kuhota guguthaitha na mana roho. Ni tondu hekalu ni ikuingirwo nduge uguo nyoneke ngithaithana na mana roho nyoneke ngitungata na mana roho. Muraika agiuka guthima hekalu nyoneke nie ngithaithana na mana roho. Uguo niguo ndaguthaitha Ngai. Ngai na undeithie na unjikire hinya mwathani arogocwo. Ugai ameni nene. Bwana asifiwe sana. Nituthomete thiini wa kuguuririo iyo 10 na tugathoma 11 no ni hari undu ngwenda gukuririkania. Johana haha tiho arutĩire uira wake na ni ndimwirite nacio marakoroga cai makoroge kahora ni mekuiguithia andu aria angi uru tondu mundu hota kunyota ringi etie cai na ringi ni wathira. Bwana asifiwe sana. Akiruta uira wake oigire ni ona maundu mothe ni meruha matuika meru mwathani arogocwo. Tarekei tunyitanire. Akiuga ni ona maundu mothe ni meruha ni matuika ki. Akiuga nie ni kuruthiriria ndaruthiriirie ngicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru amu iguru riria riari ria mbere ho ni guthenga ria thengete rigathira no ni hari mugambo ndambire kuigua. Naguo mugambo ucio ndambire kuigua ni mugambo ta wa coro ukinjira andika
maundu maria matari hindi mategukinya. Andika Johana maundu maria matari hindi matekuguranirio. Johana andika maundu maria matari hindi mategukinya. Maitho makirindi makionagera, maitho ma andu a Ngai makionagera. Mwathani arogocwo. Ndenda gukwira atiri ni kuri maundu maingi muno mekuhinga we ukionagera na maitho maku. Ni kuri maundu maingi muno mekuhinga we ukiiguagira na matu maku. No ni ubatie ni ugie na kiandiki ngoro-ini yaku, ukandikaga maundu maria twaritie, maundu maria tugite, maundu maria tuorotete, tondu maundu macio ti gutire undu ona umwe utekuhinga, na tutikuga ati mekuhinga 78% percentage iwe ngithie ku. Maundu maria twaritie twi thiini wa kigongona-ini mekuhinga igana kwa igana. Mwathani arogocwo. Ni ukugia na uira ta Johana, na ni ukugia na uira mutheru, ni ukugia na uira wina uma naguo, uge na ni mahandu haha niho batie gukorwo ndugamite, na niho batie gukorwo ngithaithira Ngai, tondu guku Ngai oka guthima. Kigongona giki kiarekererio muraika wakio oke na kamurangi nigetha githime. Athaithani ithuothe tugukorwo turi athaithani, na ni tukuhituka na tugarurirwo mabasi maya twikirite, tugarurirwo nguo ya uhonokio, twikirwo hinya, tutoranirio na maundu mothe mahinge ni tondu wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Tarora mundu ucio muriganitie umurie, we ni uri na uira? Akwire na uira uriku? Tariu tungiaria na Pastor Margaret egutwira ni onete kiama tondu ndari oka Mombasa. Ucio githi ti uira ugathie kurutwo na ikuru? Bwana asifiwe sana. Onororio mugacoka ri nigetha uheane uhoro uria Mombasa kuhana. Mombasa wono haha. Mwathani arogocwo. Ni kuri Mombasa ingi utone. Bwana asifiwe sana. O mundu akoragwo na uira wa maundu maria onete, na o mundu akoragwo na uira wa maundu maria ekite atia aiguite. Mwathani arogocwo. Maundu maria uiguite nimo maingi gukira maria wonete. Ngai aroguteithia uigue mugambo wa Ngai uri muingi gukira maundu maria marekwo ni andu, no uri mwarie gukira maundu maria marekwo ni andu. Mwathani arogocwo. Matama maria andu a Ngai manohwo namo, Jesu witu aromuohora thiini wa ritwa ria Jesu. Ungiringithania ibuku ria kugwiririo na uhoro wa mundu gwitwo ni uri kwariukirio ni Jesu aninite matuku mana? Bwana asifiwe sana. Ati atagwo atia? Ariukirio niki? Tacokai na tacokiai wega mutegwitigira. We no acokio gicungaga, bata ni woywo ki video ugicokio gicunga. Ohorirwo matama niki? Ari murata wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na nigukwekete atia? Na akanina ki? Akanina ki? Akanina ki? Nari murata wao. Bwana asifiwe sana. Matama magatani maria mundu gwitwo Sakayo ohetwo ni thu, no hetwo ni andu mendaga kumuthika, no hetwo nginya ni andu a family. Bwana asifiwe sana. Ati ohetwo nu ni thu, ni andu aria mendaga kumuthika thenge mathie wira ungi na andu ao, tono nginya magiokire gwikira ki? Tareke tucokere ringi. Ohetwo ni thu iria ciakenete tondu ni ekatia na ni etiaga agitwarana na Jesu. Alafu umenye ari mwanake na aciaranirwo na iritu igana. Bwana asifiwe sana. Toko kuri anake mageragia gucogotha iritu acio Sakayo agekira Lazaro agekira ki? Uguo mari araka. Uguo no nginya mangiamuohire biũ ndu ategukira tondu niagiragia iritu nyina mahike. Mwathani arogocwo. Kana macio ti maundu maria tukoragwo namo? Mwathani agocwo. Mutiuge nimo. Uguo mathiko make mathietwo ni andu arakaru, ni andu akenu, ni andu mamwendete, ni andu mamuthuire. Bwana asifiwe sana. No ni hari murata umwe wokire utahana
arata acio othe, tondu amwe mokaga gutheka, aria angi gutheka na aria angi kumuthi, no uyu okire kumwaraho. Matama maria mundu gwitwo muru wa ithe witu Lazaro ohetwo ni andu, na andu acio no mamuohori, no muoyo wa gutura aheirwo ni Jesu Kristo. Menya andu anyu gutiri kindu mangikuhe, menya arata gutiri kindu mangigwikira. Kiria ungiheo ni andu anyu ni guguthinikania, ni gugute kiara-ini, ni gugutiganiria, no Jesu oka ekaga maundu manene. Iguru riria twirigireire rihuthagira gitama kiu kia linen, na nikio giatukire thiini wa gitama-ini kia hekalu mahinda maria igongona rietikirikire ria Jesu Kristo. Na haho thikiririe muno. Bwana asifiwe sana. Na haha gitama kia hekalu giatukire ri, Mwathani arogocwo, no wariho igongona-ini ria mwisho? Ni muthĩnjĩri Ngai wetagwo Zekaria. Sawa sawa. Zekaria agĩciara ũ? Johana ũtũraria ũhoro wao. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere rĩngĩ nĩgetha ũnyite. Gĩtama kĩa hekalu gĩatũkarĩ, Jesu Kristo kũiyũkio, aiyũkirio nĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Simeon. Na Simeon akĩmugĩra ũhoro, akĩmwĩra rĩu Mwathani, niĩ nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, reke niĩ ndĩthiĩre na ũhoreri ngakome kuria maithe maitũ, reke ngahuruke. Nake Zekaria akoretwo akiruta igongona ria muthia nigetha guciarwo kwa mundu uyu wandikite kuguuririo kuonekane. Ndio ikani uranyita. Bwana asifiwe sana. Johana akionio kinyamu kiu gitarieta gitama. Mwathani arogocwo. No akiririkana baba witu nigetha igongona ria muico arute niho ndonekaniire thiini wa gitama. No gitama giki ni giathengire, muru wa Ngai oka na ndari uhoro wake, gikigiriria ni gikieheria ni hotage kwĩingĩria thiini wa hekalu. Gitama kiria kiarĩtio uhoro wakio ni kuguũrĩrio ni gitama kia linen, na nokio kiu giothe giakoragwo thiini wa kigongona-ini. Ngenda gukwĩra atirĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witu, ihinda nĩ ikinyu. Gitama kiria wohetwo ni andu anyu nakio ndugetikire makunyitie na ndugetikire makuohe. Gitama kiria ungiohwo nakio ni muhunjia waku ati atuike aguikariire ukarorana hamwe, ndugetikire gikunyitie, tondu giatukire, tondu mundu ugwitwo Johana uyu wa kuguũrĩrio onete kiri gitama kia linen kana kiri gitama gia gatani muthemba mwega muno, no nikio kiarigagiriria kirindi na thĩnjĩri Ngai. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa gĩatukire, ithuothe tũgĩtuĩka akũingĩra kĩ? Ũthamaki-inĩ, na tũgĩtuĩka akũingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra. Ũguo rĩ, mahũra marĩa Jesu Kristo ahũrirwo nĩ tondũ witũ. Gũthĩnĩka kũrĩa athĩnĩkire, athĩnĩkire nĩ tondũ witũ. Ngoiga menya kabuku gaka nĩtũkanengeretwo tũkamerie na mureke gatũrũrĩre nda. Mwathani arogocwo. Na harĩ ũndũ ngũmũkania nginya nacio maracũnga, kabuku gaka ti gagũtahĩkwo, nĩ gakwaria kiugo gwakiu. Nĩtũranyitanĩra. Nĩ gakwaria kĩ? Nĩ gakwaria kĩ? Nĩ gakwaria kiugo gwa kiugo, ti gũtahĩka. Nĩ kwaria kiugo gwakiu ũkĩrutanaga na ũkĩaragia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngenda kuga atirĩrĩ, ihinda rĩrĩa tũrĩ, ariũ na ithe witũ, rekei twĩhoke Ngai, na rekei tũtũrĩre Ngai, na rekei tũkirĩrĩrie ũhoro-inĩ wa Ngai, nigetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo na rĩnenehe mũno. Mwathani arogocwo. Reke ngũthomere kiugo kĩ haha hanini, na ndiũĩ kana nĩ nguona wega. Thĩinĩ wa Tito, thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito. Tito andĩkĩirwo marũa maya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Nĩ marũa ma Paulo marĩa mandĩkĩirwo Tito. Na Tito arĩ ũ? Arĩ o mwana wa kĩroho wa Paulo. Tito 1:1356. O harĩ ũguo kamũra-inĩ ka 10. Tito 1 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 10, na nĩ kũrĩkia rĩu ndĩrarĩkia nigetha ndĩmũrie ciũria twathoma atĩa.
na wakwa ndurathoma nĩ haku, wakwa ũracũnga ta reverendi witũ nĩ haku, na aracũnga rĩrĩa atuĩkire bishofu. Ũrĩa ũngĩ nake ũrenda gĩtĩ kĩa reverendi no cai aranyua. Mwathani arogocwo. Mũnjĩre kana itĩ icio nĩ ikũheanwo. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa First Tito 1:10, nĩ ũndũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ aregi watho, andũ a mũhũhũto na henania, na makĩria nĩ arĩa a thiritũ ya arĩa maruaga, nĩo mabataire nĩ gũtumio kanua. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ ndigwĩtĩkĩra gũtumio kanua. Na ndũkarie mahũhũ, na ndũkarie mũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩa ũmeretie nĩ gĩtheru, na kĩrĩa ũmeretie kĩheanĩirwo igũrũ. Mwathani arogocwo. Atĩ magĩrĩirie gũtumio kĩ? Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ kwĩ nyũmba imwe magarũranagia, andũ acio othe makarutanaga maũndũ marĩa matagĩrĩirwo nĩ kũrutana, nĩgetha monage mbia iria itamagĩrĩire. Ĩra Ngai ndeithia ndikanarutane ũndũ wa gũtũma nyone mbeca itanjagĩrĩire. Gĩtugĩ kĩrĩa ũnduĩte Mwathani, ndigũtumũra kanua njarie mũhũhũto, ngwaria kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Na rĩrĩ Mwathani, ndakũhoya kanua gaka gakwa ndũkanareke kagarũranie ũhoro ũrĩa wĩ waku, ndũkanareke kagarũranie ũhoro ũrĩa wĩ waku, ndũkanareke karutane maũndũ gatagĩrĩirwo nĩ kũrutana, nĩgetha ndĩonere mbeca, nĩgetha ndĩonere ũtonga mũnene. Ngai ndeithie na ũhotithie, Ngai ndeithie na ũhotithie. Nĩ ũndũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ aregi watho, a mũhũhũto na henania, na makĩria nĩ arĩa a thiritũ ya arĩa maruaga, nĩo mabataire nĩ gũtumio kanua, nĩ ũndũ kwĩ nyũmba imwe magarũranagia, andũ acio othe makarutanaga maũndũ marĩa matagĩrĩirwo nĩ kũrutana, nĩgetha monage mbia itamagĩrĩire. Tero ũcio mũriganĩtie twathoma Tito 1, no ũthome yothe, no ithuĩ twathoma kamara-inĩ ga 10. Bwana asifiwe sana. Twathoma kamara-inĩ gakĩ, igĩrĩra guoko gwaku kuo haha wĩre Ngai, Ngai ndagũthaitha ndũkanareke njarie ndeto cia mũhũhũto, ndũkanareke ngarũranie nyũmba nĩgetha ndĩonere ũtonga, ndũkanareke ngarũranie nyũmba ciene nĩgetha ndĩonere ũtonga, ndũkanareke njarie maũndũ matagĩrĩire nĩgetha ndĩonere mbia, ndũkanareke henanie nĩgetha ndĩonere mbia. Kĩrĩa ndĩrameria kĩnda yakwa na nĩgĩkũndũrĩra mũno, nĩ kwaria ngũkĩaria nĩgetha gĩkinyĩrĩre andũ othe. Kiugo gĩkĩ Mwathani gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia, ndongoria maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ona ngorwo ndĩrahinga maitho ngacũnga, ũndekere. Andũ kwa andũ mere mahoe maikarĩte thĩ, ũkuga ameni wĩ wiki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ mohoragwo arĩa maeoyaga, nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga, nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga.
na Yesu mwene le mambararagio aria haleluya mambararagio haleluya mambararagio aria maoyaga na Yesu mwene niwe woi le haleluya Yesu haleluya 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 Yesu haleluya haleluya Yesu haleluya haleluya Yesu mwene ewe wengine. Thank you. Bwana asifiwe sana. Andora twina haha agithira 44 ni marugame. Ni ndona muri aingi Ngai amurathime. Andora twina haha ana ikuruta ni marugame. Ngai amurathime. Aja thaini na kawa koreta ni marugame. Good. Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Leo ni ihinda rĩa gũcindana na arĩa manyita mũno. Nĩ ihinda rĩa kũigua nĩ arĩa manyita ũhoro ũcio wega. Na nĩ njũĩ nĩ mũgũcindwo andũ a Gĩthĩrai 44. Tondũ wa pastor wanyu gũikara nduma-inĩ. Andũ arĩa pastor wao aikarĩte nduma-inĩ nĩo megũcindwo. Kinya ona Naikuru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. No nyende kũigua kũrĩ mũndũ ũmwe wa kuma Naikuru, kũrĩ mũndũ ũmwe wa kuma Eldoret, kũrĩ Sudanoka, kũrĩ mũndũ ũmwe wa kuma Kawangware na kũrĩ mũndũ ũmwe wa kuma Njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na arĩa mekũrĩa ũtheri-inĩ nduma-inĩ nao tũkĩmaigue ũrĩa megũkiuga. No nyende kũigua atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũthomete biũ ibuku rĩa Johana rĩ, na nĩ twambĩrĩria kũingĩra ndũrĩrĩ-inĩ rĩ, nĩ mũĩ kiugo gĩkĩ kĩrathiĩ kĩhingĩte practically. Nĩ atĩ ũngĩra andũ ta tu atĩrĩrĩ, Mary ta rũgama hau ũtwĩre atĩrĩrĩ, rĩu ũtue nĩ ndũrĩrĩ ũrahunjĩria tondũ nĩ ũmeretie kabuku gaka, ta mũnengere microphone ambĩrĩrie kũhunjĩria andũ a ndũrĩrĩ. Mũnengere microphone nĩyo yagĩrwo. Nacoke rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ wake eharagĩrie, mũndũ wa Njatha-inĩ na mũndũ wa Naikuru na mũndũ wa Kawangware. Eldoret cũcũ arũgamĩrwo nĩ John Kahĩgĩ. Na mwĩke haraka. Tondũ ũndũ ũrĩa ũramakia atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ rĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe me gũkũ, Mary nowe wĩna kĩkoi gĩa kwĩhumbĩra na twĩ Mombasa. Ũguo ndikuona ta ndikana harĩ ũndũ anyita. Ũkarigwo nĩkĩ kĩũru. Ĩkai haraka, ĩkai haraka. Nĩngwenda kũigua kuma kũrĩ andũ makanitha macio. Hallelujah.
tereke tuigue kirio meretie kana nikirakururira. Haya, hurira email rohe na tugie na adjudicator mwega wa kurora kiria marks cia 44 na mundu tegwicira niwe twetereire ndina kiuria umaria twathoma kana undu ungi o wothe iyo ni repeat tutithomete handu hageni no hau hatito twathoma na ona ho no ndathomete hindi iyo ingi ndirio mitambo-ini uguo ni gucokera ndacokera maundu maria mothe njaritie na ni kuririkanania. Bwana asifiwe. Mwathani arogoshwa. Hwaini wa umuthi ndi mukenu nigenetio ni Kristo kumenyerera ngoro yakwa kunyenda na kundua kiumbe kiuru. Mwathani arogoshwa. Nigukena ndirakena tondu kiria Ngai ekirite thiini wakwa ni kia magegania na kindu gitangirio ni memenyi, kindu gitangihuka. Bwana asifiwe. Kindu ingirogama to muthi uguo ndero ni bishop njari uhoro wa Jesu Kristo uria watukwiriire mutharabaini. Mwathani arogoshwo tondu tiga ni tha cia Ngai muthenya wa muthi tutingire muoyo. Bwana asifiwe. Tiga ni wendo wa Ngai mahinda maya tutingire ho. Bwana asifiwe. No ni undu wa tha ciake gukwirwo mutharabaini na agatuma tumenye ati we niwe mwana wa Ngai nikio twi muoyo muthenya wa umuthi. Nie ndi mukenu na ngoro yakwa ina thayo. Bwana asifiwe. Undu uria ingimuria tuikare wega-ini wa Ngai na tumenyerere kiria twekirirwo thiini witu na nigetha riria twarugama kana riria tukwaria ciama cia uhoro wa muoyo tukaria kindu gikuma muoyo. Mwathani wa muoyo murathime. Utanaikara thi ndina kiuria tahingai Bible cianyu. Twathoma ibuku ririku? Twathoma Tito. Tito 1 kamuhari ga 10. Yatwira atia ndaiga muhinge Bible na no kuhingurio inyu ni mwakenya mureka. Yatwira atia Tito uria yatwira atia Tito Meri mbere tuguthomete kuguuririo yatuhe uhoro wa kabuku. Twacoka twathoma uhoro wa Tito tutikaragie maundu ma muhuhutiko. Amen. Maundu ma muhuhutiko giikare thi Meri tondu no wambiriria kuinaina no rainaina riria urikirie no ucio ngimuriganitie aso cio ni wa 44 na mundu ungi ucio ni wako ucio ni mugeni Wagathesa nekira Wagathesa arugamire Kawangware na njatha-ini nioke haha na Wagathesa niguo thakarite ndurakura hurira Wagathesa ruhe ni mucirika witu wa tene kuria Kawangware. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Amaritwa ni tiga kurora TV iyo rora na guku nigetha wonwo wega ni andu aria me muci umenye riu ni urona Kawangware yothe. Amaritwa ni Maritha wa Njiru kana nyina wa Wagathesa kana nyina wa Wangari. Ndi muhonoku Jesu ni mwathani thiini wakwa anjikite wega akahonokia akamenyerera akandua mwana wake ona ngakena ni tondu wa kwendwo niwe njitanagio nake. Mahinda maria ndirauga ndi mwana wa Ngai ndirauga uguo ni tondu ni ndimwendete tondu aranyendire mbere ya ndimwende na makiria ya mothe ndi mwaririria wa kiugo giake. Mwathani Ngai arogocwo. Ndi mwaririria wa kiugo giki kiega kia Ngai kuona ati ni anduire kivau na to kivau gia kuga to kivau kiria kiugaga ni guthi ndirathi na ndirathie kana ndorete Nairobi na tikuo na ndirauma haria ndi. Mwathani Ngai arogocwo. Ni kivau ati ingikora mundu ni kumwira ati uhoro uyu mwega ni uhoro waragiriria mundu hindi iria awaririirie na njira iria yagiriire. Mwathani Ngai arogocwo. Na akawaririria atari no hinga
na akawarĩrĩria ena ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kiugo kĩhatũraga mũndũ hatĩka-inĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ kiugo gĩkũraga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte ũtheri-inĩ ta kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Nĩ tondũ mahinda marĩa ũikarĩte ũtheri-inĩ, njugaga atĩ nĩ gũikara ũkoragwo ũikarĩte ũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũcuke. Na mahinda marĩa ũikarĩte ũtarĩ na ũcuke nĩ kuuga atĩ ndũthiaga ũkĩhũgaga kana ũgathiĩ ũgĩtigagĩra kũrĩ ũtukũ kana kũrĩ mũthenya. Atĩ ona ũngĩtũngana na mwarĩ wa ithe witũ kana mũrũ wa ithe witũ, atĩ ndũretigĩra kana gwĩcuka nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩka. Mwathani Ngai arogocwo. Niĩ ndĩrenda kuga atĩ mahinda marĩa tũgũthomaga kiugo, nĩ ndakorwo ndacũnga mũno, no kũmenya ndĩramenya atĩrĩrĩ no nĩ kũmenya ndĩramenya atĩ ũhoro ũcio wa kiugo Lazaro ihinda rĩrĩa ohagwo, Mwathani agĩthiĩ kũmũriũkia, athiaga kũmũriũkia nĩ tondũ kiugo gĩake gĩtũre muoyo na ũhoro wake wambarario. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Hũrĩrai Wagatheca rohi nĩ gũcũnga. Wagatheca ndũgacoke gũgĩcũnga. Mwathani arogocwo. Na no wakĩgeria to no wakĩruta ũira. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kwaragia ma. Nĩ ũngĩaria ma nĩ gũkũraga ũkombo-inĩ. Kana tiguo? Kana tiguo? Taka tũigue mũndũ ũmwe kuma Naikuru. Nĩmakaigua Kawangware na Njatha-inĩ magwatu othe tondũ mũndũ wao rĩ oima toro. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Joyce Wanjĩra, kana nyina Kamau kana nyina Njeri. Gwitũ nĩ Naikuru na ndikwenda tũgwe niĩ tondũ Pastor Dan atũbundithagia kiugo kĩa Ngai na nĩ ndakena rĩrĩa tũkũbundithagio nĩ Bishop thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Bishop nĩ atwĩra kana kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩra igũrũ rĩa kũrĩa gĩkũnjo. Mwathani agocwo. Kana kũrĩa kiugo kĩa Ngai. Maandĩko thĩinĩ wa Efeso, nyume hau njuge thĩinĩ wa Efeso gĩtwĩraga let the word of God dwell richly. Mwathani agocwo. Ũtugie na ũtonga mũingĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Ndĩrona Bishop agĩtũruta agĩtũtwara kwĩ ndũrĩrĩ mena wa mam. Na rĩrĩa tũgũthiĩ kwĩ ndũrĩrĩ tũkũmahe kiugo gĩkĩ atĩa? Nĩ mekuona Jesũ ũyũ tũrahunjia ahana atĩa? Mwathani agocwo. Twahunjĩrio thĩinĩ wa tutu twĩrwo tũtige kũheana ndeto cia mũtũhũho. Ndeto cia mũtũhũho nĩ irĩkũ? Nĩ ũkaria kiugo gĩtarĩ maandĩko-inĩ. Mwathani agocwo. Kana ũkaria ciugo ciaku na hĩndĩ waria ciugo ciaku mũndũ aumaga nja ya kiugo kĩa Ngai akaria maũndũ make we mwene. Mwathani agocwo. Ngai arotũteithia na tondũ rĩu tũingĩrĩte kwa ndũrĩrĩ. Kiugo gĩkĩ tũrĩte, gĩkũnjo gĩkĩ tũrĩte, tũkaigua kĩmũrĩo gĩgacoka gĩgatũrũrĩra. Mwathani arotũteithia turie kĩingĩre thĩinĩ witũ na nĩgetha tũgĩcoka gũkĩruta gĩkorwo gĩ kiugo kĩ muoyo, gĩkorwo ũrĩa ndĩraria niĩ atĩ ona mũndũ ũngĩ akĩnyona nĩma akamenya ũyũ Jesũ nĩ Jesũ ũhonokanagia. Ngĩmwĩra honoke nĩ ekũmenya ũyũ nĩ Jesũ ũhonokanagia. Mwathani agocwo. Nĩkĩ ndinaruta wĩra wakwa? Ĩtiguo ndinaruta wĩra wakwa. Nĩkĩ? Tondũ nĩ njũĩ ũira wakwa nĩguo ũrĩonanagia Jesũ ũrĩa ndĩrahunjia. Mwathani agocwo. Tondũ nĩ hana Jesũ ũyũ witũ. Jesũ ũyũ ũhonokanagia, agatheria mũtumia, agatheria mũthuri, agatheria mwanake, agacenjia. Tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai arotũteithia. Ũguo rĩ niĩ ndaigua ndateithĩka atĩ tũrĩe kiugo kĩa Ngai. Tukirie yani tutiendaga mũno gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ngai arotũteithia. Na nĩho igua nĩkĩrũraga. Tutiendaga gũthoma no nĩ tũkwenda tũthome tukirie gĩkorwo gĩcama tũgĩkĩruta gĩgakorwo kĩna mũrĩo nginya kwĩ mataifa. Ngai aromũrathima.
Amen, amen. Muhurira irohe nĩerutanĩria mũno, nĩanyita ithano 5%, na naithi 5% iti pass. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Kai mukomire tigai kurora na kuria tondu murona kuria ndikamuorote. Lecho uga ameni. Tigai gukoma. Andu aria me mwena uria matironeka wega. Pastor Monica ni acio me hau. Oh, ni anake aitu. Oh. Ni hari ukomete? Kush. Okay. Bwana asifiwe sana. Mutumia etagwo atia cio mũriganĩtie? Jenny tarugama ũnjĩre basi ĩrĩa wendete mũno thĩinĩ wa Bible. Yugaga atĩa? Tanĩrĩra uga Mathayo 5 na ũnjĩre ũrĩa yugaga. Tiga kũrora. Tiga kũrora kĩrĩa kĩ ngoro nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Na nĩ ũthiĩte wega, ũguo ũroiga Mathayo 5 ũhoro wa gũkena. Kenarĩ mũndũ ũteciragia ũru ngoro tera tũtikarima kaba ingĩthoma menyere ndũkarie nĩ wahĩtũka kĩgerio nĩ wetĩkĩrio thome. Ndũkae kwaria matũhũhũ. Nona andũ marathiĩ mahĩtũkĩte kĩgeranio hatirĩ mũndũ ũgwĩte. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Mathayo 5. Nyita microphone wega. Mathayo 5 kwanjia hau 4. Na ũrore kamera nĩgetha ũkorwo nĩ kwĩhitha ũrehithĩtie ũgĩũka andũ makuone kũrĩa ũrĩ. Ithuĩ tũtithiaga na ngungo. Gũkenarĩ nĩ ũrĩa ndũgetigĩre. Nĩ kuona tarona wega. Kendi muthomere. Nĩ Mathayo 5 auga twanjie hau 4. Gũkenarĩ nĩ arĩa marĩ na kĩeha nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha. Gũkenarĩ nĩ arĩa ahoreri nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ. Gũkenarĩ nĩ arĩa mahutagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu na makamanyotera nĩ gũkorwo nĩ makahũnio. Amen. Kinyie hau nĩ tũigua nĩ ũhoro wa gũkena. Atũiga wĩtagwo Jenny nĩ wageria Ngai akũrathime. Na nĩ wega nĩ kũgĩa na courage. Tarekei ndĩmwĩre nona courage ĩyo wagĩa nayo tu yaku handũ hanjarie matũhũhũre kenjoe Biblia tondũ ithe ĩyo ti courage njega. Ngai amũrathime. Pastor Gladys tarugama uge o mũgambo na uge ũrĩa ũteithĩkĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tarugama haha mbere ũngĩarĩrĩria kĩgongona gĩkĩ atĩ ũngĩrwo kĩarĩrĩria. Ũka haha mbere Pastor Gladys. Na muhinge Bible tondu rĩu mũndũ basi ĩrĩa wendete mũno thĩinĩ wa Bible kũmiuga na mũtwe. Na mũrehe Bible haha. To amwe marathoma mainamĩte. No nginya mũkĩre.
Yesu anenehe makiria ya mothe ni honokete ni tondu wa Ngai kunyenda na kunjigwo wanjigite mwathani agocwo kwete tha ciake gukorwo we anjagurite na akanyenda gatagati ka andu aingi mwathani agocwo nie ni gutia ingitia Ngai tondu wa kikigongona giki kia Theophilus. I am one of the beneficiaries uteithikite muno makiria ngamenya Ngai makiria ya uria ndamui mwathani aheo goci. Bishop mena mam ni mandeithitie muno ngamenya uriku wa kiugo kia Ngai na ngamenya maundu maingi itangionire mundu wa kunjira mwathani aheo goci. Ngacoka ngakinya ngamenya uhoro wa magongona uria makinyaga handu makaunagwo mwathani agocwo. Ngamenya kumenya ati kiugo kia Ngai no kio tu kingiguturia muoyo netho hote gukinyukithia makinya thiini wa muturire. Wa keri ngamenya uria ingihota kwariria ashirika akwa kuria kanitha-ini wa Blessed Blood Chapel. Ngamenya ati gucunga miario ti handu hothe ungiaria mwathani aheo goci. Ugacoka ukamenya undu ungi ati maguta tumatie. Praise the name of the living God. Wenda maguta makurutire wira thiini wa muturire waku, wenda maguta makwaririe tia maguta tiga kumamenyera mwathani aheo goci. Ni ndeithikite ngahonera kuo ngonera Ngai kuo no tugi wa Ngai ukamenyekana ngina kuria hunjagia Blessed Blood Chapel. Gatia Ngai rekei andu a Ngai thutigetikire gukirio tusitikie kunyamazishwa. Ndugetikire gukirio ukiario horo uyu mwega wa Ngai. Ndugetikire undu uria kuona na maitho maku makurimiti gutungatira Ngai. Ndugetikire uria kuigua na matu maku urimitwo guthie mbere. Break that limitation. Na njira imwe yako break that limitation, it's only to honor the servant of God. Nithomete ngamenya gutia the moment you respect maguta kiria favor o kuria guothe urithiaga urithia tu kaheka favor. Praise the name of the living God. Rekei tuikare tungithomaga kiugo na tuikare tukiendaga Ngai na tukaragio horo wa ma. Reke kanua gaku gakaragia cigo. Reke we mwenyewe mwehumbire waku mwikirire waku mwaririe waku ugakurutagira wira ona utari uraruta. Amen. Amen. Ngai akurathime muno Pastor Gladys. Riu turenda kuigua kuma kuria Eldoret. Ugire ni kahigi kurugamirira andu a Eldoret. Na murata wa cucu ni akirugamirire cucu. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa njĩtagwo John Kahige, ndĩ mũhonoku, nĩ ndĩmwenda Kristo nĩ ahonoketie. Hakwa ndĩna gĩkeno mũno nĩ marĩa thomete kuma kũrĩ Bishop, marĩa thomete kuma kũrĩ Reverend. Mbere o ta ũguo Pastor Iga, gũtĩa maguta nĩ ũhoro wa bata na ona nĩ njĩra ya kwĩra Bishop, I don't take him for granted. Bishop kiugo kĩrĩa aria njũĩ nĩ kiugo kiumĩte harĩ Ngai through his Holy Spirit. Thank you nĩ kahinda gaka. Ndĩrarĩria cũcũ wa kĩgongona, ndĩmũrũgamĩrĩire kuma Eldoret. Hakwa no ndĩmwĩrire thĩ ĩno ĩna mĩhang'o mĩingĩ, andũ magĩetha indo magĩcaria, na hau nĩho mũtũgũgo na mũhũtĩko wa kiugo kĩu tũrwo nĩ Bishop ũkagera. Na kĩrĩa ingĩmwĩra is seek ye the kingdom of God first and its righteousness, na macio mangĩ mothe nĩ megũka. Iyo nĩ Matthew 6:33. Ũngĩmathiĩ ũthamaki na ũthingu wamo
waguo Ngai witũ nĩ gĩtonga, macio mangĩ mothe nĩ gũkũnengera, na gũtirĩ gĩkeno ta kĩrĩa Ngai akũhete. Niĩ nĩ ndĩmwĩoneire ahete gĩkeno gĩake, na ngaikara ũguo ndĩ mũthuri no ndĩ mwanake, mwĩrĩ nĩ mwanake no mĩaka ndĩ mũthuri. So seeking the kingdom and its righteousness, don't live under the law. Mutikohone watho, let you be the law itself. Hana ndereva ũrĩa ũrũmagia watho, to nginya traffic yakorwo ho mũthigari wa traffic. Ũngĩthiĩ overtake kona ũrũgĩte watho wa traffic tondũ hatirĩ mũthigari, ũgũcemania na ngari na nĩ ũgũkua, you meet your death. So let us live not by law, but let us be the law ourselves. Thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe. Amen. Ngai akũrathime hũrĩra John rũhĩ. Haya, Ngai amwĩke wega na amũtoranĩrie. Rũciũ tũrorete kumagara, nĩkĩ ũrorete kumagaria, nĩkĩ ũrorete gũtwara, nũ wetereire agũtongorerie umagarie. Ngwenda mwĩbange ngurubu ya andũ 5 na mũtikanathiĩ raini ĩmwe. Ona mwaigua nĩ ngari haha, ngurubu ĩmwe nĩ ĩrore itherero, ĩyo ĩngĩ ĩrore mũhuro, na o ngurubu ĩkorwo na ring leader. Noguo nĩguo mission ĩthiagwo, tondũ mũngĩthiĩ na raini ĩmwe ti wega, na mũgĩe o ngurubu na kiugo gĩa kũmĩtongoria, na mũgĩthomi na mũkĩhoeri na mũrekia wa bendera. Ũndũ wa mbere nĩ wega kwĩhitha mũno mũtanakũra, na nĩ wega gũtheria njĩra ciothe, na nĩ wega kũnyitana moko mũhoe mwĩ ngwatanĩro. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ kwaharĩrĩirio crusade yarĩ nene mũno harĩa Upland, nĩ kanitha wĩ hau ũguo bara-inĩ. Atungatĩri arĩa mathiaga nĩ ndametire ngĩmera hoyai, kwĩ mũtumia watũmwo njukua-inĩ. Makĩnjĩra ũcio nĩ ũhoro ũngĩ, tondũ wa matingĩtũmanĩrwo, na ũcio nĩ ũhoro wakwa, na ndarora ngĩona nĩ wakwa tondũ niĩ ndahetwo. Crusade nĩ yokirwo, ngĩmera ihoya rĩakwa nĩ mũkiumagara, mũthiĩ mũthiũrũrũke njuku ĩyo mũmĩhoere, mũthiĩ mũthiũrũrũke irio mũmĩhoere, na mũtikambĩrĩrie wĩra o wothe mũtanyitanĩte as a team mũhoe. Pastor ũrĩa warĩ mũnene na arĩ okuo nĩ aranjĩrorera, na nĩ njũĩ ũguo nĩguo ekire agĩkararia, na akĩmera ti niĩ ndĩna gĩthomo na ti niĩ ndĩna crusade. We nĩwe warĩ targeted crusade-inĩ ĩyo, no nĩ ũndũ wa spirit ya pride, tondũ nĩ wahota gũcokanĩrĩria andũ 10, nĩ wahota gũcokanĩrĩria andũ 2 o hau pride-inĩ ĩyo, njukua-inĩ ĩyo, mĩarĩrie-inĩ ĩyo, arũgama pulpit-inĩ kũhunjia, aitĩrĩirio maĩ ma makima nĩ mũtumia mũgũrũki, na nĩ rĩrĩa oigĩte ambararĩi moko tuge Jesũ nĩ mwathani. Ciyo nĩ aibu. Mahoya nĩ matheragia njĩra cia agendi rĩrĩa marathiĩ kwaria, gwetha, kũmatha. Nĩ twanyitanĩra? Ũguo mahoya mamũtongorie na mahoya magĩe mbere, ndũkae gũconorwo ta ariũ a Skefa. Gũkũ nĩkuo maconoragĩrwo. Nĩ twanyitanĩra? So ũguo nĩ wega mũkorwo mũrĩ ngurubu itegũthiĩ na njĩra ĩmwe, mũkorwo mũrĩ ngurubu cigũkorwo na ring leader, andũ megũkorwo me kĩongo kĩmwe, na watuo ring leader ndũnerwo gucia andũ matũ, na tũgĩkinya kanitha-inĩ ũige ring leader kĩ
ndugathi kwira Pastor Dani ati ni ndiratuirwo munene wa ngurubu na ni bishop uroigire tondu ndu ni mameragia he rimwe. So uguo ni wega gukorwo mwi kiongo giki na mukorwo mukimenya atiriri twatwara ki, twathie gucaria ki, tuimagaria ki, niki gi thiini witu. Ni wega mukorwo mwi well equipped na kiugo kia Ngai to no muthie murio kiurio Jesus muraria no muraria horo wake ni uriku na no ukinya handu riri urutire mundu ira riu we muhonoku riu we hana uguo hana we muhonoku wambie kurora na thutha wone ta utari ki. Bwana asifiwe sana. Na tondu ihinda ikinyu ria kwaririria uria twitikitie na Ngai uria twaragia horo wake, uguo ni wega mucokanirie na mucokanirire na mugie na mahoya. Undu wa keri andu makiumagara guthie mission, ni wega gukorwo na ugi wa Ngai. Ukiona handu hena ngarari cieherere, maandiko ni metikiritie kweherera ngarari thiini wa ibuku ria Akorinitho. Ti wega gukararaniria uhoro uyu. Ukigwa mundu akwira gutire Ngai mwire we ni kuri Ngai na ni njui Ngai ekuo. Ungihota kuona njira ya kweherera mundu mwike atia kana gukite bara wono ni wikuhunjia. Ihinda ria mundu ria Saulu kuhonoka ndahunjĩirio ni mundu, ona ihinda riake kubatithio no moko igĩrĩirwo ni Anania. Ni twanyitanĩra uguo mbara ĩrĩa tũkĩte ni ya ũgĩ no ũmenyo no taũku wa Ngai. Ni mũranyita ũrĩa ndĩramwĩra. Undu wa keri, mission andu magithie mathiaga marĩ andu a Ngai, na mundu wa Ngai ni ari mutaukire wake wa maundu, ni ari mwihumbire wake, ni ari mwaririe wake. Na ndugathie kwihindi tukiambiriria kanitha haria Zimmerman, hindi mwe ndagerirwo ngero ni mutumia uyu wakwa na andu makiura kanitha othe tondu tuonaga tari itheru ndugamite kigongona-ini njuge wagiriire na andu maihurite uguo kanyumba kau andu ni maihura wake we toka tabauke andu makiriu eriu aya nio tukite kurumirira makiura kanitha othe twacokire gucokaniriria twacokire gucokaniriria andu angi. So anatigwe wekire bishop ke itheru ungiingiria kiugo-ini kia Ngai woneke nduramenya uria ureka. Twanyitanira okirie kinjita mbere ya andu we tabauke na haha thiini ngirigwo Ngai mwathani kai ndu ni mutumia ngigwitana thiini either ni iboko kana ni kurumu. Riu ngithie ni ngitiga andu makiuga wagiriire nao matigwo tondu gwitanagwo na thiini makiuma makiinu ona matiahothire na kwari muthenya wa kuriha horo. So mathina ta macio ringi na ringi no tugitunganaga namo, na no wega gukorwo wi well equipped na weherie itheru wira-ini wa Ngai. Tugereire tu maundu-ini tuingi na nituonete maundu maingi, no ni wega gutarika tondu niguo kiugo kia Ngai kiroiga mwendi gutarwo ni mwendi kumenya na muthuri kuruithio ni kirimu ki ni kirimu kiuru. Turi hau uguo kiambiriria-ini gia kanitha tondu ni kiambiriria gia kumagara, giki nikio kiambiriria gitu gia kumagara. He ihua riari hau ithaka muno, ihua riari ithaka muno tondu ndiri andu aria mahandaga mahua magathakara rietagwo manimika riatambite gatamba nginya kwa neighbor rigathiruka plot yothe rigatambio rigathie kundu kunene muno. Riu ni hokire muiritu umwe nake wa kuguithia kanitha, niwe wathambagia, niwe wahuraga na niwe wagiraga andu stage roisabu. Agioka mwanake umwe muhunjia agioka kunyitira Reverend Lecho akimwira kuu kwi ngoma itambaga na ihua ri hau. Mwanake ucio ndokire na andu othe aria ningi mokite makio tondu moka maragwo wona warora ihua riu wi serious ni ukuona kindu gi na namenya ngirora handu hamwe na ni uiraga maitho ona wetarora handu hamwe wona kana ndukuona Maria imagine uria Maria kana tiguo ndie kana turanyitanira we woimagara guthie gutwara kiugo kia Ngai na ndunoimagara guthie kuruta wira ungi. Riu na wacia kwirwo kwenda imono ihua-ini ri magite na marugama hau ta ndagika 30 karigwo ati niki kiratuma andu moke handu hamaingire kanitha. Mundu amba kurugama ndagika 15 arorete ihua, we ndukuona ndaimono tondu rorete handu ha. Ndugetikire kuhingicwo meciria ni mundu niguo ndirenda kuga tondu wahingicwo meciria ni ugute content iria winayo na ni ugute muoroto uria
wĩnaguo. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa kerĩ, wa gatatũ kana wa kana nĩ kanua. Tera ũcio ũngĩ nĩ kanua. Na ndinoiga mũthiĩ mũkirĩte no nĩ kanua nĩ ũgwati. Ti tũthiĩ mission no nawe wĩ bara wanĩrĩire nama nĩ ũkwĩna gũkũ guothe nĩ kwa Azimio. Mwena ũyũ kwanja mwena wa kĩanda-rĩ, kau nĩ kanua. Ĩra ũcio nĩ maũndũ ma matũhũhũ na tũtiramenda. Kana tiguo? Kana wambĩrĩrie kũhũra thimũ. Marigũ nĩ mũrindũririe. Na hĩndĩ nĩ andũ arĩa angĩ mwena timu-inĩ nĩ andũ mareka atĩa? Itherũ kana mĩario ya matũhũhũ ũtigana na kĩ? Ũtigana nayo. Mwathani arogocwo. Maandĩko moigaga mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya na mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ. Ũguo wohe kanua, no kanua kohorere wĩra ũrĩa ũkũrehi. Nonyita. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, atumia magĩthiĩ mahane ta magĩa age ĩmwe, ta matuĩka age ĩmwe, nĩ marĩ itherũ, mũtigathi mũkĩhũraga banyabara. Watua gũtuĩka mũtumia ũtuĩke mũtumia, watua gũtuĩka mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Na airĩtu arĩa me thutha wanyu aya nyinyi nĩ megũkinya nginyo cianyu, tondũ nĩguo maandĩko moigĩte. Mũtumia ũrĩa mũkũrũ arute mũtumia ũrĩa mwĩthĩ mau. Wathiĩ ũkĩhũraga banya, onao megũka makĩhũraga kĩ? Banya. Wamonia mũtugo mwega, mekũgĩa na mũtugo mwega. Mwathani arogocwo. Ũguo tũthiĩ tũmenyereire maũndũ macio, na maũndũ maingĩ ma mission no tũgũthiĩ tũgĩkĩmenyaga kahora kahora, na no tũrĩmenya nginya no ũhoro wa maũndũ matiganĩte, tondũ ũndũ ũcio nĩ ndĩronire nĩ ũkũbatara gwĩtanĩrwo semina kũrĩ timu ĩrĩa tũriumagaraga nayo, kana kũrĩ kanitha rĩrĩa twatua gũthiĩ mission. Mwathani arogocwo. Muohere wa kanua, maũndũ ma matũhũhũ, maũndũ matarĩ kĩguni, itherũ, rĩu rĩothe rĩkorwo rĩgĩthenga rĩrĩa tumagarĩte. He mũndũ wĩna kĩũria nginya hau nĩgetha tũhinge tabarĩra itũ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone Jesũ nĩ atwaraga arutwo ake keheri-inĩ, akamatarĩria, makoria ciũria, akamera rĩu thiĩi. Na mathiĩ ũhoro wa kanua, mahũndũkaga makenete. Nĩwonire ũrĩa ndaimono itwathĩkĩire? Nĩwonire mwanake uma hau na ndaimono thũku na nĩyumire? Jesũ akamera. Magathiĩ magacokeria Jesũ riboti, makamwĩra Mwathani, ona thĩinĩ wa Luka 11, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesũ akamera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni, oimĩte igũrũ akagwa thĩ, makamba kũmaka. Kataramaka nĩ ũrĩa tũrutire ndaimono. Mwathani arogocwo. Ũcio warĩ mũhahĩ wa mwĩgano nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa marute. Ndũkagĩe na mwĩgano nĩ tondũ wa mũndũ wahonoka, mũndũ wahoera hona, tondũ Saitani no ahiũke ta rũheni, oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Jesũ akĩra arutwo ake, kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo kĩ? Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa na twagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tweiga moko-inĩ maku. Twaria kĩrathimo kũrĩ arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, kũrĩ arĩa maratwĩrorera online, othe me moko-inĩ maku. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe twamanengera moko-inĩ maku. Na ithuĩ twĩ ndungata ciaku, Jehova, tũgĩthiĩ kwĩigĩra nĩgetha twarahũke rũciũ, twambĩrĩrie wĩra ũrĩa tũhete, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Rũgendo rũrũ rũkĩambĩrĩria rwĩ moko-inĩ maku, na niĩ ndetĩria ndungata ici ciaku na ngombo cia wĩra waku, apostolic cover, ĩrĩa ĩtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono, matũũra-inĩ, kambĩ-inĩ, njĩra-inĩ ciothe kũrĩa megũkorwo makĩgerera. Nĩ ndĩmetĩkĩrĩtie na ngametĩria authority, na ngamahe authority na hinya wa kuuma kĩgongona-inĩ. Gũtirĩ ndaimono ikũmehia, gũtirĩ ndaimono ikũmoria ciũria, gũtirĩ ndaimono ikũmagera ngero. Kũrĩa megũthiĩ mathĩkĩrwo na menyihĩrio, na manyitwo ũgeni wega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, amen, amen, amen. God bless you. Tukinyie hau.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.